with their tithes and their offerings of first fruits or thanksgiving, please come as our practice. So let us believe, pray with thanksgiving. Mighty God, in the name of Jesus, it is with the humility that we approach thy throne of grace and mercy, because we are alive to hear your oracles this morning. It is with gratitude that we acknowledge your sovereignty of our lives, your greatness, your might, your grace and love. Without you, we can't wake up. Without you, we can't see the evening. And because of you, we gather in this sanctuary, and because of your generosity, your preserving power, your blessings, these servants of yours kneel before this altar to just acknowledge that you are the giver of every blessing, every gift, from our jobs and businesses and every venture that provides for us. We pray that these servants of yours will be blessed and they will receive that Malachi blessing, which you say that our granaries will be overflowing, and you'll remove the devourer and those things that make our plenty not meet our needs. So this blessing may it be upon your servants and upon all those who have done the great duty of honoring you with their gifts. For we pray in Jesus' name. Amen. I invite deacons, Chani ya upendo deacons, please come. O kanjera ndike mothe makwa ndikuere mutharafa wakwa kumethutha na ningona moyo na niĩ nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria o ta ũrĩa Jesũ atoririe ndagere
Mighty God, in the name of Jesus, even now, we acknowledge your goodness. Even now, we declare your favor upon us. Even now, we declare that you give us a spirit of revelation and wisdom, so that mighty Jehovah will be discerning, and Lord, we will not be caught unawares. That thief of the night will be warned by the Spirit of God as he desires to bring bad things to happen to any of us. We pray that your Holy Spirit will not hide the truth from us, that you'll reveal it through any way, because you are God sovereign in our lives. Nothing can hinder your move in us. Just make us to be awake in the Spirit. Keep us awake in the Spirit, O God. We have gifts given by your servants. They came into your sanctuary with an offering, because that is your instruction. You take care of us Sunday to Sunday. You take care of us in journeys, in places that we go. You take care of us. So we come with a gift and we present it to you. May all these gifts be used for the purpose of extending your kingdom, of supporting the ministry, of meeting the needs of this service to you and to humanity. Mighty God, we are grateful, because it is you who have guided us. It is you who has blessed us. It is you who takes care of us. May you go with us even in this week. May favor be upon each one of us. May we see the cover of the blood of Jesus in every way, every venture, in every activity. May we see the cover of the blood of Jesus. We pray this in Jesus' name. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Praise God. Praise God again. We have come to the end of our service. I was leading Amiri Ngushosh, and the leading district was Chanya Upendo. Have a lovely week ahead. Praise team. Let us all stand and praise. Tuambie Mungu tunaomba kutembea nawe. Baba, naomba nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee nawe milele. Nasema Baba, naomba nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee nawe milele. Oh, hata wakati huu naomba nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee nawe milele. Oh, wakati wa huu naomba nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee nawe milele. Oh, nitembee nawe milele. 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 Baba, naomba nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee nawe milele. Nasema Jehova, naomba nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee nawe milele. Oh, hata sasa hii naomba nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee nawe milele. Oh, nitembee nawe milele. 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 Nitembee
nawe milele. Baba, naomba nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee nawe milele. Nitembee nawe Milele, milele, nitembee nawe milele, milele, nitembee nawe milele, milele. Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili ewe Bwana, Yes,
Loti wote, wewe Bwana wastahili. Yes, Loti wote, Loti wote, Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ mũthenya ũngĩ mwerũ Ngai atũhete na tũkamũcokeria ngatho nĩ gũtũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie gĩthomo. Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ twathengera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene tũkĩambararia rĩtwa rĩaku itheru tũgĩgũtĩĩa tũgĩkwĩra wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We wĩ mũnene na wĩ mũtugi na wĩ mwĩhokeku, wĩhokeku waku nĩ wa tene na tene. Mwathani nĩ tũragwĩta wambanĩrĩrie na ithuĩ ũtũhe gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro Mwathani, na tũkiuma gũkũ Ngai witũ tuge tume tũrathimĩtwo nĩwe nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Twetia Roho waku mũtheru atũtongorie gatũrũme ka ũthingu atĩ charge mũthamaki mwega, na nĩgetha Ngai witũ tũkuone na tũkwĩhoke mũno makĩria. Twagĩtiganĩria wendo-inĩ waku Mwathani o wega-inĩ na ũtugi wa mũrũguo Jesũ twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Tũkwambĩrĩria gĩthomo gitũ na rwĩmbo kuma tenzi za rohoni, nina haja nawe. Tutongoria nĩ kuma Isaya 10 mũhari wa 27. Nĩga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ mũthenya ũcio atĩ mũrigo wake nĩ ũgakuma kĩande na mũtĩ wake wa ngingo ũkume ngingo, naguo mũtĩ ũcio wa ngingo nĩ ũkaninwo nĩ ũndũ wa ũrĩa we ũitĩrĩirie maguta. Praise and worship. Amen. Mwathani arogocwo. Ngai thĩ ũcio mũriganĩirio mwĩre thengiũ nĩ tondũ wa gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Amen, amen. Nĩ tũkwenda kũgoca
na nĩ tũkũrathimwo twĩ hamwe. Kwĩna Ngai matu-inĩ, nĩ tondũ ũcio nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ. Makofi kwa Bwana Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu kabisa. Makofi kwa Bwana Yesu. Kwĩna Ngai matu-inĩ, kwĩna Ngai. Kwĩna Ngai matu-inĩ, kwĩna Ngai. Kwĩna Ngai matu-inĩ, kwĩna Ngai. Kwĩna Ngai. Kwĩna Ngai matu-inĩ, kwĩna Ngai. Oh, kwĩna Ngai matu-inĩ, kwĩna Ngai. Kwĩna Ngai matu-inĩ, kwĩna Ngai ndĩtũine. Kwĩna Ngai matu-inĩ, kwĩna Ngai. Kwĩna Ngai. Kwĩna Ngai matu-inĩ, kwĩna Ngai. Ndĩroiga kwĩna Ngai matu-inĩ, kwĩna Ngai. Kwĩna Ngai matu-inĩ, kwĩna Ngai ndĩtuge. Kwĩna Ngai matu-inĩ, kwĩna Ngai. Kwĩna Ngai matu-inĩ, kwĩna Ngai. Oh, Ngai ũtacenjagia, kwĩna Ngai. Kwĩna Ngai matu-inĩ, kwĩna Ngai. Kwĩna Ngai matu-inĩ, kwĩna Ngai. Kwĩna Ngai matu-inĩ, kwĩna Ngai. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ, nĩ wambararĩtio. Nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Oh, Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ, nĩ wambararĩtio. Nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Tũkĩambararia ũguo moko maku igũrũ ũguo, tũgekĩra ũguo nĩ tondũ wa Mwathani. Ĩni. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ, nĩ wambararĩtio. Nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magega. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magega. Ngania we mũnene, we mũnene twauga. We mũnene we wa magega. We mũnene, We mũnene, we mũnene. We mũnene we wa magega. Ngania twagũtĩĩa, twagũtĩĩa Jesũ. Twagũtĩĩa we wa magega. Twagũtĩĩa, Twagũtĩĩa, twagũtĩĩa. Twagũtĩĩa we wa magega. ndambararia moko makwa ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Mbere ya ndũrĩrĩ ciothe ciathĩrĩire nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ Ĩni nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa ĩtereire. Rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Ndakwambararia, Nĩ tondũ ũrĩ mwega. ndacokia ngatho. Nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩmenyete thĩna ndĩmuge ndinjetereire. Mũthenya mwerũ Koguo ndĩra oya ũmĩrĩru. nĩguo Baba Orie mũthema atĩ ũka Jesũ. kanĩ ngweterera.
Gotire kwano na gotikono Odakana tawe Jesu Jesu akeyera kanitha Ino yothe rore Kemone yore watomire Niende mekane kemone yore watomire Nyarane keno ciare Gotire kwano na gotikono Odakana taoyo Jesu akeyera kanitha Ino yothe roreire Hallelujah, thank you, Jesus. Kurera Jesu roho rwega nĩ tondũ we nĩ mũnene nĩ mwĩhokeku na uchukue nafasi umwabudu Bwana sababu ni mwaminifu hata bila wimbo. Just take a moment and worship the Lord. He is the great I am. Yeye ni Mungu mwaminifu. Tunakuenzi asubuhi ya leo Bwana, tunalitukuza jina lako. Nĩtũgũgũtĩĩa mũno Mwathani nĩ tondũ wewe wa magegania Ngai. Gũtirĩ na ũngĩ wa kũhananio nawe, wĩ Ngai mũnene, we ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũhoreru wothe. Nĩtwagũtĩĩa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Pokea sifa zetu Bwana, heshima zetu tunakutolea Mfalme, kwa kuwa wewe ni mwaminifu. We nĩwe hinya witũ Mwathani, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ Ngai. Tũtirĩ na ũngĩ tũngĩrĩgĩrĩra tiga we. Thank you, Jesus. We wa magegania, Ngai we mũnene, ũkumagio nĩ araika. Hamwe na serafi, twagotureria ndu. Ngai wewe wa magegania. We wa magegania, Ngai we mũnene, ũkumagio nĩ araika. Hamwe na serafi, nĩtwagũtureria ndu. Oh, we wa magegania,
Take a moment and worship the Lord. He is the great I am. Aturi mera koeni nana mamoina magera makiuga gane wa magera. Hamwe na sarafi torago tureri eduga. Tokiuga we wa magera. Worship the Lord. Rekei tuhoe.
nituguka o ringi kuri we Mwathani nigukorwo we niwe ithe witu, we niwe watumbire, na we Mwathani niwe ututuragia muoyo. Tukugatha ritwa riaku na tukwambararie tondu wi Ngai. Gutire ngai ingi ire iguru riaku Mwathani, na koguo twina ihoto ciothe kuga ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku rirwambarara, ritwa riaku rirogathwo. Nitugukugatha ni undu wa wendo waku munene Ngai, uria watumire nginya ugiturekeria muru waku wa mumwe nigetha kwe ni undu witu. Tugakwambararia Mwathani ni undu wa tha ciaku nyingi. Tugakugatha Mwathani ni undu wa utana waku, ati hingo ciothe Mwathani ni ukoragwo ugiturumbuia na ugitwika wega. Amukira ngumo ona ugoci. Tugakugatha Mwathani ni undu wa wihokeku waku muingi, ati Mwathani nduri hindi wagaga gutuhingiria kiugo giaku. Nikio tugugutia na tugakwambararia, tukoiga ritwa riaku ni riagiriire, ritwa riaku Mwathani rironeneha. Tukanyitanira na athuri aria 24 tukoiga wi mutheru, wi mutheru, wi mutheru. Mwathani kiamukire ngumo na ugoci gaturume ka uthingu. We Mwathani ritwa riaku rirogathwo kuma miena yothe yumaga huho, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku rirwambarario gaturume ka uthingu. Ngumo na ugoci ni ciaku, we wi hinya muno. Gaturume ka uthingu ni twagutia Mwathani, ni twakwinyihiria gaturume kega, ni twakwambararia tondu wi Ngai, we wi hinya muno Mwathani. Ritwa riaku rirogathwo, ritwa riaku rironenehio. O ringi Mwathani tugoka mbere yaku tukihera mehia maitu Mwathani, ni tondu ithue ni tunyihagirwo ni wega waku, na rimwe Mwathani tugekora atutari andu wega. Na rucini ruru tugukana kuri we tukihoya muhera, ni gukorwo ni tukwihitie na ni tumite nja ya wega waku. Tugakuhoya Mwathani utuiguire tha. Mwathani mehia maitu mari mbere itu ni tukuigua ruo, ona ni tuguconoka, ona ni tukuigua Mwathani thithi tugiuka kuri we na tugithengerera giti giaku kia uthingu. Ni kumenya ni undu wa mehia Mwathani ni tumite wega-ini waku na tugathenga haria uri Mwathani. No ni undu wa thakame ya Jesu Kristo Mwathani tugoka na kuri we twinyihitie, tukihoya Mwathani utuiguire tha. Uturirikane o rita ringi Mwathani, uhonie ngoro citu, utuohere mehia Mwathani, na nigetha tuhote gucoka hari we Mwathani, na nigetha Mwathani tuhote gugutia na guguthathaia ona gugutungatira. Mwathani tondu ni wikaga na ugeka maundu ma magegania, twakuhoya uturirikane, twakuhoya utuiguire tha na utuohere mehia maitu. Gaturume ka uthingu tuguka ringi na kuri we tukiri na ngatho. Wa mbere ni undu wa gutuohera mehia. Mwathani ni kiheo kia mwanya na kia magegania utuheaga, na riria Mwathani wagire gutugiria muru waku wa mumwe o toria ugite thiini wa Roma 8 ati ona muruguo wika ndwatugiririe, ni undu ni watwendete, nikio tugugucokeria ngatho na tukoiga ni wega. Thank you Mwathani, ona kuma riria twari guku muthenya wa Sunday ni kuhanikite maundu maingi, no ni ukoretwo uri mwihokeku, na koguo ni tukuga ni wega. Ni wega Mwathani ni undu wa bururi witu, ni wega Mwathani ni undu wa kanitha waku, ni wega ni undu wa family citu. Turi na ngatho Mwathani, tutingihota kuga maria mothe utwikiire tondu ni maingi Mwathani, no harimo mothe ngoro citu ciri na ngatho. Ngoro citu Mwathani ni iguka na kuri we cikiuga ni utwikite wega, na tiga Mwathani ni we urari mwena witu, ni tungirathirire, no ni undu wa gutwenda gwaku Mwathani uratuhotanira, na koguo turi na ngatho na ni twatia ritwa riaku. Makiria ya macio Mwathani ni utwirite thiini wa Mathayo 7:7 ati twaringaringa ni tukuhingurirwo, ona twahoya ni ugutuhe Mwathani, ona twamatha ni tukuona.
na nikio o ringi tugukana kuri we tukimenyaga ati ndunogagio ni gwitwo ni ithue na makiria muno ukoragwo twetereire na nigetha Mwathani utuigue no tuhingirie. Mwathani tukaririkana bururi witu na atongoria aguo, tukahoya Mwathani umaririkane no maririkanie ati umatuite aramati a bururi uyu na aramati andu a ene bururi uyu, ati na riria meguikara thi gucira na gutua matua, riria megwika maundu mamenyage Mwathani niwe umehokeire bururi wa Kenya, na ni magirire Mwathani hingo ciothe maguthikagiririe na makurumagirire na makiria muno makie na gugwitigira na gukumenya, tondu Mwathani ni umehokeire wira munene. Kimeke wega no marathime no mahe ugi uria umanaga na kuri we. Mwathani tukaririkana kanitha wa Kristo, kanitha wothe haria Jesu arahunjio, ona kuria Mwathani gutetikiritio guhoro wa kuhoya ona kuhunjia, aria matungataga kou thiini wa environment nditu, tukamaririkana Mwathani umaiyurie wega waku ona umateithie na nigetha mathie na mbere na gukuhunjia. Tukaririkana kanitha thiini wa bururi witu wa Kenya handu hothe waruma, ati ni ugutuika kanitha wa kwihanda, kanitha wa kwaria ma na kanitha Mwathani wa kuhunjia ritwa riaku, na makiria muno kanitha witu wa Presbyterian. Tukaririkana wabici itu nene ya head office na tukaririkana presbyteries na parishes. Mwathani makiria muno parish itu ya Thika Town Parish tutongoretio ni mutungatiri witu Reverend DK. Mwathani ona tukaririkana Mwathani elders aria marutithanagia nake wira na njira ya hakuhi, tukamahoera ati Mwathani ni ukumeka wega riria megukorwo makiruta wira muritu wa gutongoria parish ino, twamahoera irathimo ciaku. Makiria muno kanitha uyu witu wa Thika Town Church tukaririkana chairman Elder Gatata, registrar Elder Wakibia na registrar Mr. Mwaura na Margaret wa treasurer. Riria riothe Mwathani megukorwo makiruta wira thiini wa kanitha uyu wa gutungata, mahe ugi uria umanaga na kuri we. Kimeke wega Mwathani no matongorie thiini wa kanitha uyu. Mwathani ni kuri andu arwaru na kuri andu mataraigua wega, twamahoera ati mothe ni ukumahonia na ni ukumeka wega. Mwathani tutingiuma haha tutakuririkanitie ati wiki no ngoro citu ni ikoretwo iri na ruo na igicaya, ni gutigwo ni umwe tukoretwo tugitungata nake thiini wa kanitha uyu. Mwathani twahoya ati ni ugutuhoreria, twahoya Mwathani ni ukurugama na family ya SK, ni uguthie na mbere Mwathani ugitumagiriria ona thiini wa mawira maria mothe marabangwo na mari mbere. Twahoya tha ciaku ni igutuigana na ni ugutwarana hamwe na ithui. Makiria muno Mwathani ni tukuririkana twina fundraiser iria ri mbere itu ni undu wa development ya cukuru. Mwathani twahoya Mwathani ati ni ukuhe andu aku indo na ni mekuhota gugutungatira na indo icio, na nigetha Mwathani tukinyanirie wira uria uri mbere itu. Mwathani kuri maingi no mothe ni umoi, twahoya ati Mwathani ni uguturirikana na ni uguturathima thiini wa Kristo Jesu twahoya ona twetikia. Ithe witu we uri iguru, amen. Iguru ya maundu mothe we wikaga magegania urete hinya na nikio ngoro yakwa ĩrĩoire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya
team na kwaya tondu wa rwimbo rũu rwega na rwĩna message njega weta wĩyũrie rĩtwa ihinda rĩu rĩakinya rĩ rĩtwa rĩaku nĩ rĩgakorwo Ngai arotũteithia gũikara tũrĩ athingu na nĩgetha mũthenya wa mũico wakinya rĩrĩa karumbeta gakahuhwo rĩtwa rĩakwa na rĩaku rĩgakorwo ho. Bwana asifiwe. Ihinda rĩrĩ tũkũgĩa na kũina na tũkwambĩrĩrio nĩ kwaya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tunaimba wimbo umwendo gani nyumbani, and we are focusing mostly on the words of our coda, or rather the DCL film. Tunasema usihuzunike tena, kitambo tutakutana. Karibuni. Imani District, ihinda rĩanyu. Imani District. Na
watoto wetu pia. Nyonete wehitho mũrũmwi thagwi-inĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ kaiyũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai mũnyũmbi. Nĩnyonete wĩhitho mũrũmwi thagwi-inĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ kaiyũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai mũnyũmbi. Marĩ na moka baracieha, anyitaga na guoko gwake, akagua na moko kĩndayaya, kaurũkia wendo-inĩ wake. Marĩ na moka baracieha, anyitaga na guoko gwake, akagua na moko kĩndayaya, kaurũkia wendo-inĩ wake. Adunyĩte kĩeha ndarĩ nakĩo, akanjiyũria gĩkeno, ndumanene akamĩtua ũtheri, nĩũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Adunyĩte kĩeha
na moko kĩndaya kaurũkia wendo-inĩ wake. Thengio nĩ tondũ wa wĩini ũcio twaina kweri Ngai nĩ atũninagĩra kĩeha ona ihinda rĩrĩ kũhana ũguo we nowe ũgũtũninĩra kĩeha na nĩwe ũkũhe ngoro citũ gĩkeno. Mwathani agocwo. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana na kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie tũgĩtongorio nĩ Elder Alice Wachira. Mwathani agocwo. Onokete Kristo nĩ mwega thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩ ahete kĩĩrĩgĩrĩro ndamũtũrĩra nĩngatuĩka wa gũkagaya muoyo wa tene na tene. Watoto John. Jesus' love is very, very wonderful. Jesus' love is very, very wonderful. Jesus' love is very, very wonderful. So wonderful love. And so high that you can't go over it. So wide that you can't go loud it. So deep that you can't go beneath. It's so wonderful love. Rũgama kanitha twambe tuge ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire igũrũ nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akaima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tutapiga magoti tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunanyenyekea mbele ya kiti chako kitakatifu asubuhi ya leo. Tunakushukuru, tunalinua jina lako takatifu, kwa maana wewe ni Mungu muweza, wewe ni Mungu unayetubariki, na wewe ni Mungu umetubariki kwa baraka nyingi, mojawapo ikiwa ni baraka ya hawa watoto Mungu wetu ambao wako hapa kwenye madhabahu. Tunaomba ukapata kuwalinda. Asante kwa vile ambavyo umekuwa nao kwa mhula huu ambao umeisha. Umewalinda wakitoka nyumbani, wakishinda shuleni na hata wakirudi. Umekuwa ukiwalinda na umekuwa pamoja nao. Pokea sifa na utukufu Mungu wetu kwa ajili ya hayo. Tukishukuru Jehova kwa sababu hata masomoni tunaamini ya kwamba umewawezesha kusoma vizuri. Asante hata kwa walimu ambao walikuwa nao wakati ambao walikuwa shuleni. Na kwa wakati huu ambapo wako likizoni, tunaomba ya kwamba Mungu wetu, watoto wetu utapata kuwabariki na hata utaweza kuimarisha uhusiano kati ya watoto hawa wetu na wazazi. Asante kwa vile ambavyo umewawezesha wazazi kujua umuhimu wa kuwaleta watoto kanisani, wakapata kufunzwa neno lako, likapata kuwaelekeza, likapata kuwaongoza katika maisha yao, ili hata watakapokuwa wazee Mungu wetu hawataiacha njia yako. Tunaomba ukaendelea kuwakirimia wazazi ili waweze kupata chochote kile ambacho wanakihitaji katika kuwalea hawa watoto. Na tunaomba hata kwa ajili ya walimu ambao wanawafunza hapa kanisani, utaendelea kuwapa hekima na uwezo na nguvu za kuwafunza hawa watoto neno lako. Na tunaomba hata hao walimu wanaowafunza hapa kanisani
utaendelea kuwabariki Mungu wetu kwa ile kazi ambayo wanaifanya ya kujitolea kuwafunza hawa watoto wetu ili wakawa raia wa kutegemewa katika siku za baadaye katika nchi hii. Na tunaomba Mungu wetu wakati huu ambapo wako likizoni, utapata kuwabariki, utapata kuwalinda na utawahifadhi katika wema wako. Na tunawakumbuka wengine ambao ni watahiniwa wa gredi ya 6. Naomba Mungu wetu kawapa kumbukumbu ya yale ambayo wamejisomea na wamefunzwa na walimu wao, ukawawezesha kujibu maswali vizuri kwa njia ambayo itaweza kuwapendeza watahini, wakaweza kuwapa alama ambazo zitawasaidia kuingia katika hicho kiwango kingine katika masomo yao. Yote Mungu wetu yakitengenea, sifa na utukufu zitakurudia wewe. Tunaomba kwa zingira kwa damu ya mwana kondoo ukapata kuwa pamoja nao. Na yote Mungu wetu yakitengenea, sifa na utukufu zitakurudia wewe. Na tumeomba haya yote tukiamini umetusikia, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. JSS. Twanyenyekea mbele ya kiti chako kitakatifu kwa mara nyingine Mungu wetu, kishukuru kwa sababu ya hawa watoto wetu ambao wamekuja kanisani waweze kufunzwa neno lako, wakaweza kulificha katika mioyo yao, likapata kuwaelekeza ili wasije wakakuasi Mungu wao. Mungu wetu, tunaomba Jehova utaendelea kuwabariki hata wanapoendelea katika masomo yao. Na wakati huu ukiwa ni wakati wa likizo, tunaomba ya kwamba utaimarisha uhusiano kati yao na wazazi wao, na utawapa wazazi hekima hata kuendelea kuwaelekeza hawa watoto, na ukiendelea Mungu wetu kuwatimizia mahitaji yote ambayo watayahitaji ili kuhakikisha kwamba wamewalea hawa watoto wao vizuri. Tunawakumbuka wengine miongoni mwetu ambao pia ni watoto wetu ambao wanafanya mitihani, ni watahiniwa wa KJSEA. Tunawakabidhi mikononi mwako Mungu wetu, kiomba utawapa kumbukumbu nzuri, na Roho Mtakatifu utakaa pamoja nao hata wakati wa kuyajibu maswali, waweze kuyajibu maswali kwa njia ambayo itawawezesha watahini kuwapa alama nzuri, alama ambazo zitaweza kuwafanya wakaingia katika kiwango kingine cha elimu. Na hayo Mungu wetu yakifanyika, sifa na utukufu zitakurudia wewe. Kishukuru hata kwa walimu ambao wanafunza hapa kanisani. Asante kwa sababu wametembea nao hata walipokuwa katika shule ya chekechea, na wameendelea na masomo yao na hata kufika hapa ambapo wamefika. Tunashukuru kwa sababu tumeuona mchango wa walimu wanaowafunza hapa shuleni. Wamekuwa hivyo walivyo tunavyowaona, kwa sababu hao walimu wa Sunday school wamewafunza vizuri, wakawaelekeza vizuri, wakakuwa wakikujua wewe Jehova. Na hata wanapoendelea kuwafunza, endelea kuwapa hekima, ukawawezesha kuwafunza neno lako. Na wanapowafunza hawa watoto wetu, nao Mungu wetu usiwapite, tunaomba ukapata kuwabariki na ukawatimizia mahitaji yao yote. Na yote Jehova yakitengenea, sifa na utukufu zitakurudia wewe. Na tumeomba tukiamini umetusikia, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Youth.
Bwana asifiwe kanisa. Nataka mtazame. Metazama kule wametoka. Kanisa ni la kina nani? Umeona wenye kanisa? Ni hawa na tunashukuru kwa sababu yao. Mungu wetu, Baba yetu, twanyenyekea mbele ya kiti chako kitakatifu. Tunaliinua, tunaliabudu jina lako, kisema kwa hakika hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Asanti kwa watoto wetu hawa, wana wetu, wanarika. Asanti kwa vile ambavyo umekuwa nao Mungu wetu tangu walipokuwa wachanga. Tumeuona mkono wako juu ya maisha yao. Umetembea nao Jehova, umewalinda kutoka kwa hatari ambazo kawaida tunajua zinawapata wanarika. Lakini asante kwa vile Mungu wetu umewalinda hawa wanarika. Endelea kuwalinda hata wanapoendelea na masomo yao, wale ambao wako shuleni. Endelea kuwabariki Mungu wetu, hata wale ambao wamemaliza masomo yao, wamefanya kozi mbalimbali Mungu wetu, na wale ambao wanatarajia kupata kazi, naomba ukawafungulia milango ya kazi, kwa maana wewe Jehova, wewe ndiye Mungu unayetufungulia milango, na tunaamini ya kwamba ile milango ambayo utafungua itafunguka Jehova. Ukawafungia milango ya maovu na matatizo na mambo ambayo Mungu wetu yanaweza kuharibu uhusiano kati yako na wao. Kiomba Jehova hata uhusiano kati yao na wazazi wao utaendelea kuimarika. Wanayo mahitaji ambayo wanayo, na tunaamini Mungu wetu ya kwamba utapata kuwatimizia, kwa maana wewe ni Mungu naye tutimizia mahitaji yetu sote. Naomba Mungu wetu kaendelea kuwazingira kwa damu ya mwana kondoo, na tukinakili ya kwamba hawa watoto wetu, wana wetu hawatapotea Mungu wetu, kwa maana utawahifadhi katika wema wako. Endelea kuwabariki Mungu wetu, na hili ni ombi letu la imani katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, tumeomba na kuamini. To appreciate Elder Alice for that session. Asante, Mungu akubariki kwa kutuelekeza kwa hicho kipindi. Wakati huu ni wakati wa matangazo, kianzia na karani wa LCC. Thank you. Mwathani agocwo. Kanitha ndamugeithia na wendo wa Jesu Kristo muriega. Bwana asifiwe. Amen. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ John Mwaura Gĩcũhĩ na ndĩ mũhonoku. Nĩ ndĩrakena kũmenya atĩ Ngai nĩ arathiĩ na mbere akĩnjeruhagĩria na akĩnginyagĩria wega wake. Na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ngwenda handũ-inĩ ha elders othe a kanitha ũyũ, hamwe na mũtungatĩri witũ Reverend Daniel Kamau, ndĩmũnyite ũgeni inyuothe arĩa mokĩte gũkũ na arĩa aingĩ biũ maratwĩrorera kũhĩtũkĩra mĩtambo itũ ya social media. Tukauga karibu sana, tugĩthiĩ na mbere na kũgoca, na weyandĩkithia nĩmegũcugurika nĩ ũndũ wa ũhoro wa gũthiĩ kũu. Na itanarĩkia nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ twĩna cukuru wa PCA Thika Town Church, na nĩ tũrabanga ũhoro wa harambĩ, na nĩ ũndũ wa gũtambũrũkangia ũhoro wa harambĩ nĩ ngũria our own Teacher Monica oke gũtambũrũkia ũhoro ũcio. Karibu sana Teacher Monica. Mwathani agocwo na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tunaweza pugiana mikono. Bwana asifiwe. Hata kwa wakati huu tunapitia majonzi, Mungu bado anatupenda na anatuwaza mambo mema. Nimetuka jukumu moja tu, kuwakumbusha tuna shule
Shule yetu iko hapa, inaitwa PCA Thika Town School. PCA Thika Town School started last year, and we have done great things because by now we have admitted over 80 children. Si tumejaribu? Mtu pigieni makofi. Mtu mwenye ako huko nje hawezi elewa shule iko wapi. Shule yetu iko hapa kwa madarasa, tunatumia madarasa yenyewe yenye pia tunafunzia watoto wa Sunday school. Wale ambao hawaelewi, jukumu kubwa la kanisa ni kufanya mambo matatu. Jukumu kubwa la kanisa letu la PCA kufanya mambo matatu. La kwanza ni kuwapea neno la Mungu, kuwapea mission work, kuhakikisha tumewafikia watu wote na wamepata injili. Jukumu hilo tumelifanya vizuri kabisa. Ito timohujagiria fio Mwathani agocwo. Ithiguo ito tithia nginya na huko karakara. Sisi tunaenda mpaka na huku karakara. Sisi tunaenda ni hata tutekete hau tutire na almost 100%. Jukumu la pili ni kuhakikisha tumeangalia mambo ya afya. Kanisa linafaa aidha liweke hospitali, kama halina hospitali likuwe na huduma tofauti ya kuhakikisha wana kanisa wanashughulikiwa. Tuko na health board, mpaka tuko na mahali na hapa tunawapima sukari, tunawapima blood pressure. Mwenye ako na stress anakuja, tunamuongelesha. Si hilo jukumu tumeyafikia? Negua dwagai. Jukumu la tatu ni masomo, kuhakikisha kanisa haijaashwa nyuma katika kuhakikisha mzizi wa masomo katika pale kanisani unafanyika. Hilo jukumu limetimizwa na LCC through a vision. The greatest thing you can do in life is to have a vision. The power of a vision. A vision inaanziaka kama idea. Hiyo idea unaiweka, you actualize it. When you actualize the idea, you keep on following that vision to completion. Idea ikaigia LCC last year but one, wakaanzia shule last year. Shule watu wakakuja. Shule yenyewe sasa ina wanafunzi. La kwanza, shule yetu we are admitting learners for January. Tuko na preschool, tuko na playgroup ama ile inaitwa reception. Hao ni watoto hawajaenda shule. Ni mtoto wa miaka 3 hajaingia shuleni. Hao watoto wanaishi kwa estate zenu, hawajui shule, kwa hivyo hawajui wanaenda shule gani. Wengine ni toshosho wenu, wengine ni wa marafiki. Kwa hivyo uko na jukumu. Mtu anatafutia mtoto shule nursery school. Shule ni gani watu wa Mungu? Mtu gena hinya. Shule ni gani? Shule tu ni moja tu Thika. Moja tu inaitwa PCA Thika Town School. Haune turanyitana. Kana gothe furufuru uyo wa guthie thukuru. Kare gothe gatathiete karoka PCA Thika Town. Na no gukamenyithia ni turadimit twana tu. Gakoro tigo gakiaria ni kararia. No karie kana kararia gikuyu no karie onako gatiaretie biu ni karoneka ta kangiaria. Kau niko turenda. Miaka igana? Miaka 3. Namba 2 tuko na PP1. Wale walikuwa shule ingine lakini sasa hiyo shule haikukuwa serious. Sasa wanatafuta shule inakaa serious. Si inakaa iko serious. Hao tuna admit PP1. Wale wanaenda PP2. Sasa kuna hii group ina graduate all over, iko ime graduate. Wanaingia grade 1. Hao unaweza somea shule hii PP2 aje na uende hiyo shule tu grade 1. So una change. Sasa hao watoto ndio tunahitaji, we admit in grade. Andu aga ni turanyitana. Wira ucio no uraruta wa kumenyithia andu ni turadimiti ciana. Ta imagine inywe mwe haha o mundu arehe ndukarehe twiri, urehe kana kaigana. Inyuothe mwe haha murehe kana kamwe, muri magana andu meri ugu kumuroro uguo na maitho itamuhuthitie. Muri maya. Tu ni twana magana maigana. January. Tugeretwo na magana meri nayo first service iretwo na magana 5 ri. Cukuru uyo na tukienda kuwaka na hau mbere tutire na andu akuwaka tondu wina mbia. No riu ri tukire na ciana ite twaria ima ciana ite ingiaka ki. Mwathani agocwo. Nikio kanitha ukite ukoiga atiriri tutigiteithania na kanitha witu i tondu ni turonire kiwanja kinene haha ri twake cukuru wa kifahari nigetha magikinya magana ngiri tukorwo twina handu ha kumaiga. Cukuru ni uyu etemes tiga ihenya iyo ni daraca marithiagera iguru andu a Ngai
ona we ukienda guthie thukuru tuge ni kuri na kaundu karekika kuri andu meguku kanitha-ini kwina cukuru cia turegaraga iguru cukuru wi haha mwathani agocwo ni mutirona darasa tugakiraniria darasa tugakiraniria harabara tukaingira thukuru witu ni uria na kioneki giki kiandikitwo na ndemo anene ati turawaka ni mweri kenda iro cio ngi ni mweri kenda mweri nike mweri kenda cukuru ucio ndurakwo ni andu angi ati andu maroima na hau urakwo nia ni ithui tungirora mwaru wa ithe witu gwitwo SK ri SK ni arerutagira muno na hatiri mundu taramumenya nikio turarugama haha maithori magathothoka tondu twaririkana uria turatungataga nake ha ni areyoeire jukumu imwe ya gutungatira Ngai na ni turamui. He had the ministry of presence. He was very present in this church. Leo nawe turia atiriri ukamenyekana naki andu a Ngai nduigirire mbeca iragutura project ino mbeca njega wigirire mbeca etemezi leo tuga concentrate na shukuru ni mawona concentrate na pay bill ikare hau throughout hora pay bill we bisha etemezi heria no ni monire igira pay bill andika pay bill yo hado na ni urute mbeca iragutura kiugo kia Ngai kiugaga atiriri mundu ware mo centurion ngombo yake yari ndwaru ma athi kwi Jesu ri akathondekerwo Jesu ni aregete guthii gwake tondu oigire Jesu agwete kiugo ni gikuruta wira Jesu ni aigwete tanoga tata guthii gwake andu aria mamuthiurukire makira Jesu mundu ucio ni mwega ni atwakeire sunagogi na ni endete bururi wao nawe noguo keragwo mundu ni mwega ni atwakeire thukuru na ni endete kanitha wao mwathani agocwo riu itiukigirire bia ndwandike nyamu ino namba ino handu 247 no ria wina bia nduigirire undurute thimu wigirire mbeca haha iyo ni paybill na wandike nitukumenya ni cia district iriku ni moe sofa tutakire haraihu to turenda milioni 50 cia kwanjia phase 1 cukuru ucio kuoya phases ciganona tukwamba twake primary school preschool up to grade 6 twaika ikara ningi tucokio ho twake JS ito tutukire turi grade 3 to turoka tukiuga tukinya 6 turathi 7 ire twakire JS ningi acio me JS makiwa mari kinye grade 9 ire twakire senior school oguo ne kuga cukuru uyu urikoragwo uri complete mwana ingira akauma agithii university kule South Africa Harvard kana agithii USA tondu mwana wa thukuru una ndangithomera Kenya ni agathii nja ni turanyitanira andu a Ngai riu ndukiandike namba ino tareke idemwire tari ha head district ndirona iretwo Iman iretwo atia Shania Blessed ino akire district ingiguthitura tondu ashirika district yo sofa ndirona maritwa mandu uyu jiwe aria itatia arutete 50 heno rutete 20 arutete 70 wiki atari muteithie ungiarutete haha 30 ungi 50 ungiigana ungi 60 district yo ereike already nerutete 472 ikongerera district ingi kuri district itire ironekana so far twina 600 itutikire handu mutihurero hi no tuthiete wega no 600 ndukirute hari milioni 50 tutigetigarite milioni 49 na 400 karugendo ni karaihu uguo no nginya twiribarive mihuko mweri ni kenda na riu mweri ucio utanakinya ri we uka make sure wandika ni waikia mbeca account ino mundu amihuraga mbica nona nigetha ndukahingicwo ni ngoma sawa muthenya ucio ri hari ukuonera mbia ri waikia ha cikarage guku itigwa andu a Ngai reke mbia cikarage guku LCC itu gutike ho kingi tuhe tiga gukinyithia vision iyo andu a Ngai ta imagine iri ciana tugite nacio ni uratwikire campaign ya gwetha ciana tucoke twanjie kumera riu ni twaremo kumuhold guku you have to look for other school ito tikoneka Ngai witu tari muhote riu Ngai akwaririe na guteithie mbeca urute no rute mbeca ciragutura Ngai witu amurathime tuonane mweri kenda wethete mbeca thini arata aria nginya utahotaga kuhoya mbeca hoya for a good cause so that tutigacoka haha ringi we will finish the first phase of our school and we'll have a place to take our children. Si Mungu awabariki. Mwathani agocwo
Rekei tuhurire Teacher Monica ruhiru wega. Nĩ kũmenya ti ithuothe tũngĩrũgama haha twĩke ũguo eka na wari ũguo aria nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Rekei tũhũrĩre Ngai rũhĩ nĩ ũndũ wa kũhe Teacher Monica kĩheo gĩkoragwo kĩ kĩa goro mũno. God bless you. Na niĩ ndarũgama haha njĩtagwo Charity Ndung'u, nĩ honokete rũcinĩ rwega na Ngai wakwa nĩ anjĩkĩte wega. Ndarũgama haha nĩgetha thome maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ kwanĩrĩra kĩhikanio na ngũthoma irũa ũguo rĩhana. Solomon Njoroge Gĩcuru, mwanake wa PCEA Thika Town Church, nĩ ekwenda kũhikia Salome Jerry Wambui, mũirĩtu wa Church of Life and Grace Sanctuary. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩho kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa kũhikithanagio nĩ kanitha wa Kristo, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kumbũra. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa mbere, acio nĩo me harĩa tũramona mbica-inĩ, no ndikĩũĩ kana mwanake egũkũ, mwanake nĩwe witũ hakuhĩ. Thank you. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ. Marĩ erĩ nĩ ndona acio ũngĩ erwo arũgame. Kindly Salome rũgama, mwĩna Salome, mwĩna Solomon, nĩ Solomon na Salome. Ngai witũ aromwĩka wega na mũrathime as you prepare to do the wedding. God bless you. Kei tũmacokerie ngatho na tũmahũrĩre rũhĩ. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa mbere. Ũhiki nĩ mweri 15 wa 11 2025, thaa 4:30 PCEA Thika Town Church. Ngai arorathima acio makirie kũhikithanio. Marua matũmĩtwo nĩ our Reverend Daniel Kamau Derito, our parish minister. God bless you. Ningĩ nĩ ngwanĩrĩra atongoria a Thika Town Parish a mwaka wa 2025-2026, na mũnjĩtĩkĩrie thome marĩtwa marũmanĩrĩire o ũguo nengeretwo. Session Office, Parish Minister witũ nĩ Reverend Daniel Kamau Derito. Session Clerk Elder Salome Njoroge. Deputy Clerk Elder Charity Ndung'u. Treasurer Elder Vicky Jenga. Finance Chairman Elder David Wajohi. Pairing Elder to the Parish Minister Elder Nancy Waweru. Kuthoma Group Readers. PCMF Patron ni Elder James Kibe kuma kanitha wa High Level. Chairperson Stephen Njoroge Kanyoni. Vice Chairperson Gikonyo. Secretary Samuel Owen Karau. Secretary Simpson Bogwa. Justice Maige Siba. Vice Treasurer James Tuguna. Women's Guild Patron Elder Jane Getonga. Chair Lady Joan Jabithega. Vice Chair Lady Lydia Muthigu Kimani. Secretary Catherine Wangeshi Mugo. Vice Secretary Esther Wangoi Karioki. Treasurer Naomi Waboi Wabogo. Youth Patron Elder John Geto Wainaina. Chairperson Chris Motugi. Vice Chairperson Kennedy Muhuri. Secretary Frederick Mutemwa. Vice Secretary Meren Goshosh. Treasurer Joyce Mukami. Church School Patron Elder Jane Wakibia. Chairperson Paris Wagoidirago. Vice Chairperson Ann Nyokabi Derito. Secretary John Gekera. Organizing Secretary Lydia Wajiro. Vice Secretary Alice Macharia. Treasurer Lydia Wajiro Muraya. Christian Education Patron Elder Daniel Geshohe. Chairperson Eli Kathambi. Vice Chairperson Anwa Johi. Secretary Alex Maina. Vice Secretary Winnie Kenyajui. Treasurer Florence Wayaki. Health Patron Elder Esther Kibara. Chairperson Phyllis Mudhoni Macharia. Vice Chairperson Dr. Madhenge Dohio. Secretary Nancy Duta
Vice Secretary Dr. Marion Wangoi, Treasurer Ruth Muthoni Muigai. Boys and Girls Brigade, Patron Elder Pascolina Ditika, Chairperson Edith Mobigeto, Vice Chairperson Jimmy Maura Komo, Secretary Jane Kagarie, Vice Secretary Magdalene Joko Kiburu, Treasurer Mark Kennedy Joroge, Discipline Officer Captain Roslyn Kagweria. Evangelism, Patron Elder Joseph Kamau, Chairperson Roslyn Gachoka, Vice Chairperson James Jogona, Secretary Francis Kibara, Vice Secretary Edith Mombi, Treasurer Luce Gwandaro. Board of Social Responsibility, Patron Elder Alice Karori, Chairperson Mary Bogwa, Vice Chairperson Timothy Mudhuri, Secretary Beatrice Maina, Vice Secretary Judy Wajiro, Treasurer Mase Mweru. Family Care Ministry will be led by Elder Maina Kenywa, JPRC, Elder Stephen Mwaneki Mudhomi, and then the TE Patron Elder James Kahumbu. Asioneo Parish Group Leaders mwaka wa 2025-2026. Mojetekeria thome PCEA Thika Town Church aria mathuretwo thini wa LCC ya 2025-2026 year. LCC Office Chairman Elder Robert Muragori Gatata, our Registrar Elder Jane Wakibia, Secretary Mother Waboi Kuria, Treasurer Margaret Washeke Kimani, Deacons Baraka District Luce Wajiko Derito, Evelyn Wajiro Muigai, Rosalyn Wagarega Shoka, Samuel Gashawa Shira, John Gishohe Mwaura. Chania Blessed, Elizabeth Mudhoni Gekonyo, Zipora Wajiko Bogwa, Johnson Wabogo Kemani, Nancy Waboi Kemani, na Harriet Wamboi Mureithi. Chania Upendo, Freshia Wadeto, Philoan Bogwa, Catherine Thiongo, Ian Magana, Evelyn Mutahi, Diana Duta, Grace Muragori, Susan Jerry, and Alice Karaoke. Emmanuel District, Emma Mudhomi Kiarie, Mase Mwero Jugona, Faith Waboi Waikwa, Ruth Joki Ngoge, Margaret Wakonyo Kamoche, Nancy Wajiro Mwareri. Ebenezer District, Anthony Kenyajui, Gladys Gedhuku, Amos Kenuthia Kahuki, Grace Wagethi Wambogo, Miriam Boro, Sarome Wajiko. Town District, Monica Waboi Jonge, Anne Waboi Mwaura, Esther Wagoi Joroge, Anne Jerry Kimani, Evelyn Wangoi Wawero. Mugumoine East, Sospita Dirango Wahio, Faith Wajiro Mwaura, Mary Wajamwangi, Catherine Jerry Kimenjo, Mase Duta Mushiri, Pauline Nyaruai Dirango, Rachel Mudhoni Kuria. Imani District, Naomi Waboi Wabogo, Triza Waboi Gedaiga, Rosa Mugore Mureithi, Nicasio Ireri, Caroline Wajiko Jao. Mugumoine West, Esther Jabi Karaoke, Eustace Washira, Susan Wairimo Kememia, Beth Wangare Joroge, Rose Wagodhi Minjire. Mugumoine South District, Moses Kamau Jobi, Rahab Nyabrageshia, Roslyn Kagweria Murioki, Grace Jokithuo, Martin Kamau Murioki. Neema District, Jude Wajiko Waigwa, Monica Waitherero Wangare, Daniel Mwangi Mutito, Catherine Wangoi Makomi, Joyce Washuka Mutero, Esther Joki Nganga, Josephine Duati. Goshen District, Margaret Washekekemani, Jane Joki Wangoi, Timothy Mwangi, Betty Gatweri, Mary Joan Washuka, Joseph Kimani, Hannah Kenyajui, Sarah Wamboi. Teresia Waithera, Frederick Gedhae, Monica Murioki. Dururumo South, Dr. Lydia Murioki, Mother Wamboi Kuria, Rhoda Shege, Kennedy Mushiko, Lois Nyokabi Disho. Dururumo North,
Mary Wanjiru Mugwe, Joan Wambui Dorongo, Elena Wanjiko Muguro, Anthony Mushai Wanyoike, Karo Wamaitha Karago na Alice Gashao. Acio nio atongoria na deacons mwaka wa 2025-2026 thĩinĩ wa parish ĩno ya Thika Town. Na no nyende kũmũmenyithia atĩ gĩthomo kĩa atongoria gĩgakorwo Saturday 1st November. Koguo let's book the date for all the leaders. Dates and the venue nĩ tũkwĩrwo. God bless you. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Njĩtagwo Joseph Kamau wa Ndung'u, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ honokete. Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ndĩragatha Ngai mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo ona ũgima wa mwĩrĩ, ona gũtũhotithia gũcokanĩrĩra haha rũcinĩ rũrũ nĩgetha tũmũthathaiye na tũgoce rĩĩtwa rĩake. Ndarũgama haha gwĩkĩra kwaria ũhoro ũcio tũgũtangathĩirwo nĩ secretary witũ wa LCC Bwana Maura atĩ ithuĩ ta kanitha wa PCA Thika Town nĩ tũracakaya nĩ gũtigwo nĩ ũmwe witũ, mũrũ wa baba, mũrata witũ na mũmemba wa kanitha ũyũ wa PCA Thika Town Church. Arĩa tũroi SK nĩ tũroi nĩ mũndũ ũreheanaga mũno thĩinĩ wa wĩra wa Ngai na makĩria kanitha ĩno itũ. Angĩkorwo kwĩ mũndũ ũngĩronire ndagĩka o yothe akĩhiũka nĩ SK. Ona chairman ikarĩte gĩtĩ kĩrĩa ikarĩire angĩronire handũ hatarathi wega ehũgũre arore SK maranagĩria na maitho. SK ona arorwo nĩ amenyaga ndĩrendwo nyingĩre harĩa ha sound ndĩrathiĩ wega akahiũka. He was all over. Nĩareheanaga, nĩ ũrarĩ coordinator wa gĩkundi gitũ gĩa praise ona evangelism nĩ arakoragwo mũraini wa mbere. No wega tuge Sunday SK arakinyaga kanitha ũyũ thinacara cia kĩroko mbere ya mũndũ ũngĩ wothe na kambia kũhoya nĩ ũndũ wa kĩgongona na gĩthomo. No tugakiuga ngumo na ũgoci cokerere Ngai tondũ nĩwe wagĩtũhete SK na nowe ũramũiyĩrire. Mũthenya wa Sunday SK yũkĩte gĩthomo o ta andũ arĩa angĩ, na tũgĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩa kerĩ rĩrĩa yuthi oimĩrire haha kũhoerwo nĩwe wainithirie rwĩmbo na akiuga akĩina rwĩmbo rũrĩa agĩtũtongoria twĩ kanitha, rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo rĩrĩa theru makainũka Ngai ndahoyaga akorwo ho. Ona ũngĩthiĩ YouTube ũthiĩ second service rwĩmbo rũu nĩ rwainithirie. Arĩkia kũinithia rwĩmbo rũu oimire nja na agĩthiĩ haha igũrũ hall na akiuma horo agĩikũrũka. Nĩho twacemanirie na Aman na tũkĩona ndarĩ sawa na ihenya chairman akĩamba kũrũgamia maũndũ make mothe marĩa ekaga. Ona rĩ na thabarĩ akĩaga gwĩciria ũhoro wa thabarĩ akĩmuoya akĩmũteng'eria thibitarĩ. Thutha wa kũhũrwo mbica ĩrĩa ĩtagwo MRI akĩoneka ararĩ na brain tumor. Na hau chairman witũ ndakomire, athire na mbere na gwetha neurosurgeon na akĩhanga mũno na akĩthiĩ thibitarĩ na akĩadmit ICU. Mũthenya wa Tuesday rũcinĩ mathaa ma mĩaraho ũguo nĩguo SK atũtigire na akĩhurũka na thayũ gĩtanda-inĩ. Nĩ kũhoya kanitha twambe tũrũgame ndagĩka ĩmwe tu nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa SK nĩgetha tukirĩte ũguo ũgwete kiugo nĩ ũndũ wa family ya SK ona nĩ ũndũ wa kanitha witũ wa PCA Thika Town ona nĩ ũndũ wa arata ake na makĩria gĩkundi gitũ kĩa praise team.
mwiri wa SK wĩ kũrĩa Montezuma Funeral Home, na nĩ tũrahoya Ngai atũhotithie tukahota kũthamia mũthenya wa Tuesday rũcinĩ tene tũtware Nyahururu St. Benedict Funeral Home, tukamũhurũkia mũthenya wa Wednesday kũrĩa Nyahururu, kũrĩa Laikipia County, Narua, itũra rĩtagwo Thofiri kana Sipiri. Igongona rĩkambĩrĩria thaa 4, no toguo tũgũtangathĩirwo twĩna mĩbango mĩega ya gũthiĩ kinya Thofiri, nĩgetha tũtigĩrĩre mũndũ wothe nĩ agathiĩ. Transport manager etagwo Moses Kamau, mũndũ ũkenda gũthiĩ eyandĩkithie hau, na nĩ tũkwĩrĩtwo mbeca iria tũkũrĩha ngari gũthiĩ na gũcoka. No kinya hau tũkinyĩte twĩta kamĩtĩ ĩrĩa ĩrabanga ũhoro ũcio, nĩ tũrona nĩ tũkwamĩte, na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wa Sunday, ũguo atũhe kamweke tũcemanie ithuothe ta arĩa tũrarĩ a wĩtĩkio ũmwe nake. Nĩ tũkwamĩte tondũ twĩna budget ya milioni 1,600,000, 1.6 million, nĩ ũndũ wa kũrĩha bill ya thibitarĩ, tondũ he maũndũ maingĩ mũno ekirwo tũkĩgeria kũmũhonokia, ũguo bill ĩrarĩ igũrũ. Na kinya thaa ici na mathiko nĩ ma Wednesday tũhotete tukuona 275, tũrendwo 1.6 tuonete 275, ũguo nĩ twagĩte milioni 1,225,000. No tũkagatha Ngai nĩ ũndũ wanyu, tondũ nĩ tũĩ nĩ mũgũtũhe mbeca nĩgetha tũhote kũhurũkia SK na gĩtĩo kĩrĩa Ngai witũ angĩenda tũmũhurũkie nakĩo. Ũguo na ndagĩka ĩno ngwenda gwĩta members atatũ a kwaya, tondũ no a music ministry, Timothy, Sospita, and Washira. Ukai haha hiuha hai nawe etemesi niwe kira skrini-inĩ matuigĩre ikabũ ici haha, matuigĩre ikabũ ici nĩgetha kĩrĩa wĩ nakĩo ũrute, tũhote gũthiĩ na mbere na mĩbango ya kumagaria SK. Kĩrĩa wĩ nakĩo na ũngĩhota ũrikarike mũhuko waku thĩinĩ nĩ wega. Mũthuri ũcio arutaga wĩra mũnene mũno gũkũ, presence yake ndũngĩramwagire handũ ona ha, kwa mũndũ mũciĩ ahunjĩtie district ciothe, na ithuĩ nĩ ihinda ritũ Ngai atũhete tũmũhurũkie wega. Kĩrĩa wĩ nakĩo ũrute, okorwo ci thimũ-inĩ ĩkĩra namba-inĩ ĩyo, nĩyo ya tũrecera witũ etagwo Erin Ngugi. Onokorwo nĩ rutĩte ongerera, tondũ tũrĩ akwamu, nĩgetha tũhote gũkinyanĩria ũhoro ũcio. Uga tũheo rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũhote gwĩka ũguo. Nyitana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ ma thĩ nĩ magũthira, nowe ndũgathira. Nĩ wega Mwathani, owe werire Samweli na mandũteagĩra andũ mahũthĩ, nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Nĩ wega Ngai nĩkũhe rũtha rwa gũka kũrĩwe, gũkũmenyithia mathĩna makwa itegwĩtigĩra. Nĩ wega Mwathani,
Samueli Nama dote agera Adoma hode Nekyo divekeha. Amen. Muthenya wa muthi kuma thaa kenda cia hwaini umuthi nitugukorwo na kiririkano KSK kana memorial service igongona ria memorial guku kanitha-ini kuma thaa kenda na nituramwihoya inyuothe oguo muri muhinge maundu maria mwinamo tafadhali muke tucemanie guku thaa kenda nigetha tunyitanire ithuothe tugena memorial service. Twarikia memorial service nitugukorwo na candle lighting hauja tubangeirwo ni praise and worship team na nigetha turikie hamwe. Twarikia uguo muthenya wa rucio no tugacemania guku hall kuma thinacara ya hwaini na tugatongorio ni arume othe a kanitha uyu. SK arari member wa PCMF, ari na baji, ari wa PCMF choir. Uguo rucio muthenya wa Monday arume othe ni tugacemania guku hall nigetha tutongorie mahoya. Tukiuma githomo haria nja hena hema iho na hena condolence book. Ndukainuke utagerete hau wandike kaundu no sign hau na turecera bitu gukorwo hau. Nijui ni twaruta no nijui tukiuma Ngai niwe gutuhutia ni gutwika wega no tukuongerera tugere hau ni undu wa goci wa ritwa ria Ngai. Ngai amurathime muno tucemanie thaa kenda. Amen. We thank God. Macio mothe ni maitu ni wega twanirirwo na nigetha tumenye ni ihinda ringi ria kuigua mathoma maria me mbere itu na athomi ni megutwira haria marauma. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ni nie tuguthoma na inyui ithoma ria mbere litagwo Dorcas Mwaura na rikuma ibuku ria Isaia 45 kwanjiriria kamuhari kemwe nginya kamuhari ga 6. Na no tuthome korwo ni tukinyite hau. Atiriri, uyu niguo uhoro uria Jehova erite mundu wake uria uitiririo maguta na niwe Kurusu, owe uria nie nyitite guoko gwake niguo ndorie nduriri iria iri mbere yake na nikuohora ngohora ndoho njohero-ini cia athamaki nigetha mamuhinguragira mirango mbere yake na ndagakora ihingo cia matura mao ihingitwo. Kamuhari kaigire na ni ngathiaga mbere yake na kuo kundu kuria kwina tuthunguri ni ngatwaraga thinagia wega na onayo mirango ya ishango ndemiunangithie tucunje onayo migiko iria mitungu ya kigera ndemiunangithie na ninge nigakuhe indo iria cia bata ihaitwo ndumaine na ona utonga uria uhithitwo kundu gutoeyo nigetha umenye ati nie Jehova owe Ngai wa Israeli uria ugwitite agigwitaga ritwa na nigukorwo gwitite ngigwitaga ritwa ni undu wa Jakubu ndungata yakwa ona Israel mundu wakwa uria muthure ona ngagigutwa ritwa ri igweta ona haria utanjui nie Jehova
na gũtirĩ ũngĩ ona ũrĩkũ thengia o niĩ rĩ hatirĩ Ngai ũngĩ. Niĩ nĩ niĩ ngohora ndoho ona harĩa ũtanjũĩ, nĩgetha ũhoro ũmenywo kuma irathĩro-inĩ rĩa riũa ona kuma ithũĩro-inĩ rĩarĩo, atĩ gũtirĩ ũngĩ thengia o niĩ nyiki. Niĩ nĩ niĩ Jehova na gũtirĩ ũngĩ ona ũrĩkũ. Rĩtwa rĩake rĩgocwo na rĩkumio. Mwathani agocwo. Tũgũthiĩ na mbere na ithoma rĩa kerĩ. Njĩtagwo Daniel Gĩcini wa mũhoro. Kuma Luka 4 kamwari ka 18 nginya 19. No tũthome. Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ nĩanjitĩrĩirie maguta hunjagĩria arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Nĩandũmĩte menyanithie atĩ arĩa mohetwo nĩ mohorwo, ona atĩ arĩa atumumu nĩ megũcoka kuona, na njohorithie arĩa mahinyĩrĩirio. 19. Ningĩ hunjanagĩria ũhoro wa mwaka wa Mwathani o ũrĩa wĩtĩkĩrĩtwo. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Gĩathomi aitũ nĩ gũtũthomera wega, gĩkũyũ rĩmwe nĩ gĩkoragwo kĩ a bit challenging. Ihinda rĩrĩ nĩgetha tũharĩrie ngoro citũ kũigua tũgũkĩra na igũrũ tũine rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ. Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonia mĩrimũ ya ngoro, gũtirĩ ona ũmwe. Jesũ nĩ
Mwathani uguo niguo twaubura na tutua twitu Ngai ithe witu mahinda-inĩ maya ma mĩaraho nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku, ona nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ na wendo waku ũtangĩtuĩrĩka ũrĩa ũtariĩ. O we Mwathani ũtaũkagwo nĩ maruo ma andũ aku Ngai, na rĩrĩa magĩa thĩna-inĩ na hatĩka-inĩ Ngai ithe witũ nĩ ũmanyarũraga ngoro ciao. Thengio nĩ mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩa kanitha ũyũ ithe witũ, ũgĩũka kũmanyamarũra ngoro ciao, ũgĩũka kũmateithia, nake Jesu akiuga thayũ ũrogĩa hamwe nao. Rĩu Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ ũroreka tu thayũ waku ũgĩe hamwe nao, ũrokĩmekĩra hinya, ũrokateithia o ta ũrĩa wateithirie maithe maitũ ma tene. Na rĩu Jehova ithe witũ, kiugo gĩaku gĩkĩaria, ndahoya wega waku na ũtugi ona ũtaũku, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho, amen. Tũikare ithĩ. Ndĩrenda kuoya kanya gaka ndĩmũgeithie inyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo, praise and worship. Bwana asifiwe sana. Pande hii Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda gũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, na itanathiĩ na mbere nĩ ngwamba recognize ageni akwa makoragwo gũkũ, na ndĩrameire nĩ ngũka marakĩnjĩra onao nĩ megũgĩũka. Sister Eunice na mũriũ wake me harĩa nĩ megũkĩrũgamĩte, no makĩrũgame meke kanitha ũũ tokorwo nĩ marĩtuĩka gũka gũkũ nĩgetha tũgĩake thukuru. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Acio Bwana asifiwe. Mũkaĩ mũtarakĩmageithia. Thank you. Yes, nĩ aratakwa tũmenyanĩte ihinda inene ũhoro-inĩ wa gũtungata Ngai, na marakĩnjĩra nĩ megũgĩũka. Ona harĩa angĩ mauma moke ngwĩciria matigĩkinyĩte, no ũndũ ũcio ũkĩrĩ o mwega na wa gũcokeria Ngai ngatho. Ngwamba njoe kahinda gaka o ta ũrĩa ngugĩte Gĩthũngũ kũruta rambirambi ciakwa kũrĩ mũrũ wa ithe witũ ũcio ũrahurũkire, na njuge nĩ ndĩkĩmũĩ maita marĩa ngoretwo ngĩũka gũkũ, na rĩa mũico twatiganire nake rĩrĩa twarĩ na crusade, rĩrĩa mwarĩ na crusade na nĩ twakĩinire mũno nake. Eroda nĩ akũndirikanagia, na ũndũ ũcio naguo ũkĩrĩ wa kĩeha, no nĩ tũgũkiuga harĩ kanitha na family Ngai aromũigana na thayũ wake, tondũ nowe ũngĩhota gũtaũkwo nĩ maũndũ mangĩ. Bwana asifiwe sana. Mũthĩ ũkĩrĩ o mũthenya mũritũ, tondũ ona ndaikara mũkona ndauma gũthiĩ kũnyua maĩ, tondũ tirie kũndĩ o kĩroko. Rĩu kĩũndũ gĩkĩ ningĩ kĩario ngaririkanio mũrata wakwa nake wakuire o mũthenya ũcio Tuesday hwaĩ-inĩ, nake Saturday atindire kanitha-inĩ nĩ Eroda, na agĩtungata service cierĩ, agĩthiĩ akĩona mũrwaru hwaĩ-inĩ, na akĩinũka na agĩtinda Monday agĩthiĩ wĩra-inĩ wake. Tuesday nĩ twaragia na tondũ he kaũndũ tũraranagĩria nao, na ngũcia conversation ya mũico twamĩkire kĩndũ thaa 11 na kĩndũ kuota hau, no niĩ gũcoka kũhũrĩrwo thimũ thutha wa kĩndũ ithaa rĩmwe rĩgĩthiĩ, nderagwo nĩ ahurũka. Rĩu kĩũndũ tangĩhota, rĩu ũndũ ũcio ndawĩciria nĩ ũrandigithia mũtwe mũno. Rĩu nĩkĩo mũna ndĩrathiĩ nganyua maĩ, tondũ ndĩraigua ũndũ ũcio nĩ ndĩraigua ũkĩndutĩra. Mũthuri ũcio nĩ twaine nake ihinda inene, ona ĩrĩa okaga kwamũrwo nĩ twaririe nake mũno, tondũ he gathabarĩ twakoretwo tũgĩthiĩ hamwe nao. He maũndũ mangĩ makoraga andũ, na maũndũ mangĩ makaritũha, tondũ last year mweri wa kerĩ nĩrĩo marucire brother yao rĩa ngũrũ, na akũrĩire harĩa Membure, agĩpaki ngari yake, agĩkĩra bara akagũre kĩndũ athiaga kũgũra, akĩbiakwo nĩ rori na agĩkua. Na gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 6 family ĩyo rĩu nĩ ĩrucĩte anake ana. Gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 6 nĩ ĩrucĩte anake ana, na rĩu rĩrĩa twaikaraga thĩ nao, tondũ nĩ tũthiĩte nginya kwao na tũkaria mũno, rĩu ũndũ ũcio nĩ ũranjiguithirie kĩeha kĩnene mũno, nĩ kuona atĩ hinya ũcio wa gĩkuũ no umaumĩte thutha. Kwanja ũcio ũngĩ wa gatatũ ainũkire, agĩkinya o mũciĩ atanageithia nyina, no kũgwagũire na agĩkua. Rĩu maũndũ macio rĩrĩa twakĩmona, na ndũng'ũ nĩ atũmire njigue ruo, twĩna memorial service yake hwaĩ-inĩ, na ena ruo nĩ mwanake mũnini wa mĩaka 47, first born year form 3, na kau kangĩ gakĩrĩ grade 6.
maundu maya riria twamona o ta uria ngugite ni maundu ma guikaraga magituririkanagia tondu Ngai ni aragia na maundu ingi. Bwana asifiwe sana. Na kiugo kiria turaria muthenya wa umuthi turaria uhoro wa break kio twetaga stubborn limitations. Stubborn limitation ni kuga he mahinya magiragia andu matuike uria mari matuike. He mahinya maugaga ono gikorwo wina njira ndugakinya. He mahinya maturaga maruaga na destiny cia andu. Mundu agakorwo ena kioneki kinene muno, mundu agakorwo ena andu akumuteithia, no he hinya urugamaga mbere ya mundu ukuragia we he hinya ukuragia we waumite ku. Neo neo twitaga stubborn limitations, the spirit of stubborn limitations. Na nĩ hinya urehete thina muno, na nikio turahoya Ngai ta kanitha atuguũrĩrie maundu maya nigetha tugie na umenyo na tugie na gutaukwo, tondu uhoro wa gutura ni mbara. Bwana asifiwe sana. Nĩ tonire tukihoera ciana haha iria iroka gwĩka igeranio, no mwana ũcio angĩgathiĩ eke kĩgeranio kĩu ahĩtũke na athiĩ college, arĩkie college ahikanie kana ahike ona wĩra atũre ĩkoragwo arĩ mbara. Bwana asifiwe sana. Tondu he ciugo ciaririo nĩ Daudi na igĩcokerwo nĩ Paul akĩarĩria andũ a Roma akĩmera nĩ tondu ithuĩ tuhana ta mbũri cia gũthĩnjwo tũragagwo o mũthenya. Praise the Lord. Daudi akiuga ciugo icio nake Paul nĩ acicokerire kũrĩa Roma akĩmera ithuĩ tuhana mbũri cia gũthĩnjwo tũragagwo kĩ o mũthenya. Ũrĩa wonaga forana marehaga mbũri nyingĩ tondũ nĩ megũcirehe nĩ twakurĩria Christmas, mbũri cio hakĩtwo marangi no ciothe nĩ cia gwĩka atĩa? Nĩ cia gũthĩnjwo. No harĩa itithĩnjagwo ciothe mũthenya ũmwe, no ciothe nĩ cia gwĩka atĩa? Nĩ cia gũthĩnjwo. Na nĩ ageragia mũno mwene mbũri icio ena mbũri 500 Dithemba ndĩgathire itathiĩte ciothe tondu harĩ we ataraga ta hathara. Nake Paulo akiuga oguo nĩguo tuhana mũhuro wa riũa, tondu thũ itũ na nĩwe Shaitani ageragia gũtũthĩnja o mũthenya. Aigua nĩ wokĩra ũmũthĩ akona korwo nĩ ũroragio ndũngĩkire atĩa? Ndũngĩũkĩrire. Rĩu tũgakiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ na ithuĩ nĩgetha tũhote gũtoria mbara, he ciugo Jesu Kristo aririe ekĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamaiyũ me hamwe na arutwo ake, na Jesu amarora akĩmaiguĩra tha akĩmera ndageria gwĩciria kũrĩa ndamũtiga, ndageria gwĩciria ndamũtiga thĩ ĩrĩkũ. Jesu akĩigua kĩeha na akĩmera ndakĩmwarĩra metha o gatagatĩ-inĩ ga thũ cianyu. Haleluya. Jesu akĩmera na nĩ gũthiĩ arathiĩ, na nĩho amerire akĩmera o ta ũrĩa Ngai witũ kana baba wakwa aheire hinya akĩnjikũrũkĩria roho, tondu onake Ngai nĩ amenyire ona niĩ nditoria thĩ ĩno nĩ nditũ, akĩmũhe roho wake. Nake Jesu akĩmera hinya ũcio ndĩrahetwo nĩ baba ona niĩ ndigũcoka naguo, nĩ ndamũtigĩra. Praise the Lord. Tondu nĩ amenyire ũritũ ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno. Na Jesu akĩmera nĩ ndĩmũhoyagĩra baba witũ amũteithagie. Luka 22 mũhari wa 31 na 32. Jesu akĩaria na Simeoni na akĩmera Simeoni, Shaitani nĩ amũhoera rũtha, Shaitani nĩ amũhoera rũtha nĩgetha amũthũngũthie. Na Jesu akĩmarĩria already Shaitani rũtha nĩ ahetwo, na akĩmera na nĩ mũgũthũngũthio. No 32 Jesu akĩmera no nĩ ngũmũhoera wĩtĩkio wanyu ndũkagũagũe. Praise the Lord. Hallelujah. Mũtiona harĩa no niĩ tatũcokerie 31 nĩgetha tũthome nginya 32. Ĩkauga atĩ Simeoni atĩrĩrĩ, Shaitani nĩ ahoete atĩ aheo inyuĩ amũthũngũthie o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio. Shaitani akahoya rũtha. Haleluya. Sasa tuĩkauga atĩrĩrĩ, no niĩ-rĩ nĩngũhoeire nĩgetha gwĩtĩkia gwaku gũtigathingire. Gũtigathingi. Nĩngũhoeire nĩgetha gwĩtĩkia gwaku gũtigathingire. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Nĩngũhoeire nĩgetha gwĩtĩkia gwaku gũtigathingire. Gũtigathingire. Gũtiga. Gũtigathingire. Gũtiga. Gũtigathingire.
Gutigathire, sorry, witikia oku gutigathire. Nawe warekia kugaruruka ucoke umagiririe ariu aithe witu. Praise the Lord. Hallelujah. Nawe warekia kurwa bara ino ni ukomiriria aria me thutha waku. Ona andu a nyumba ya our brother, Ngai aromuhe utugi, Ngai aromuhe hinya nigetha murekie wega na inyuĩ nĩ mũkomĩrĩria arĩa me thutha wanyu, tondũ shaitani arĩ o wĩra-inĩ. Praise the Lord. Maũndũ mangĩ ũgĩtarĩrio hĩndĩ ĩyo twahũrĩrwo thimũ hwaĩ-inĩ Tuesday, twahũrĩrwo tondũ ndarĩ kĩrathi kĩa online, na ngĩona thimũ ngĩkĩũrio we ũkĩũĩ atĩa. Rĩu maũndũ mangĩ ũkĩgageria, maũndũ macio mangĩgacinki thĩinĩ waku, mũndũ ũcio nĩ mũkwaragia nake, maũndũ mũkwaragia na mũndũ ũcio no kuakuaga raigua ena homa, no mũndũ ũcio acoka gũtuĩka mũtumia akĩmũtwara thibitarĩ mũna, we ndirona tondũ mwega nĩtũthiĩ thibitarĩ. Akinya makinya merĩ no gwĩtetire mũtumia wake rĩtwa rĩake, amwĩta rĩtwa no kũgwa agũire, no ũhoro ũcio ũgĩthira. Nĩkĩo Jesũ ameraga akamera shaitani nĩ ahoya rũtha, na ithoma rĩa tũthomire rĩa gũtũtongoria rĩkauga atĩrĩrĩ, rĩkauga atĩ thĩinĩ wa Isaia, ithoma rĩa mbere Isaia 10:27, atĩ nĩ tondũ wa hinya wa maguta icoki nĩ irĩtuagwo. Praise the Lord. Nĩ tondũ wa hinya wa maguta. Na rĩrĩa akerire auga atĩrĩrĩ Luka 4:19 yauga atĩ na twĩkĩre Luka, yauga atĩrĩrĩ atĩ nake Ngai nĩ arekereirie maguta make nigetha arĩa mohetwo meke atĩa, mohorithio. Ta twĩkĩre nigetha tũmĩthome tondũ he kaũndũ ngwenda ũnyite harĩa, tondũ maũndũ maya tũragera. Na by the way, nderire andũ ndĩramera handũ tũrarĩ seminar, angĩkorwo he handũ mbara igũkorwo iritũhĩte nĩ kuma haha nginya gĩthurano gĩgekwo. Tũtarĩ tũreka gĩthurano andũ meharĩrie, tondũ mbara nĩ hiũ. Praise the Lord. Hallelujah. Tondũ shaitani e wĩra-inĩ, na shaitani ndarĩ wĩra-inĩ arĩ wiki, kũrĩ andũ marathiĩ ũtukũ na mũthenya nigetha methe mahinya. Hallelujah. Makonina arĩa angĩ nigetha o makahota. Kĩrĩkanĩro gakiuga atĩrĩrĩ, Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ nĩ anjitĩrĩirie maguta hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega, nĩ andũmĩte menyithanie atĩ arĩa mohetwo nĩ meka atĩa, nĩ mohorwo, ona atĩ arĩa atumumu nĩ megũcoka kuona, njohorithie arĩa mahinyĩrĩirio. Praise the Lord. Atĩ ona arĩa atumumu macoka gwĩka atĩa, no ti atumumu a maitho. Kiugo gĩkĩ kĩagwetwo ũhoro wa atumumu, we wonaga rĩngĩ gĩtiraruta wĩra thĩinĩ waku, tondũ we ndũrĩ mũtumumu, ona kwanyu gũtirĩ na gĩtumumu. No Jesũ ciugo ici cikĩario aragia ũhoro wa itumumu cia kĩroho. Praise the Lord. Hallelujah. Maitho ma mwĩrĩ nĩ marona, no he maitho matarona. Praise the Lord. He maitho mabatie kuona na matirona. Twĩkĩrĩre Isaia 42 mũhari wa 22. Ati andũ aya rĩ nĩ atumumu, andũ aya rĩ nĩ maranyitwo tondũ twĩ mbara-inĩ. Na maũndũ maya rĩrĩa mũrona makĩhanĩka, rĩrĩa tũkorwo tũkĩaria andũ angĩ handũ hangĩ, amwe marenda kuona mahana ta mekũnjũkĩra, maona ta itanauga wega na ndĩracokera ũhoro ũcio na ndamatereria ngamaronanga nĩguo. Ndĩramera Jesũ na ndũkeherie rĩa Jesũ Mathayo 5 mũhari wa 20. Jesũ akĩmera ũtanathiĩ kĩgongona-inĩ kĩu ũtungataga, akĩmera ũtanaigĩrĩra ihaki rĩaku kĩgongona-inĩ, amba wĩcirie ũhoro wa kwanyu. Praise the Lord. Hallelujah. Amba wĩcirie ũhoro wake wa kwanyu, atĩ wĩgarũre na thutha ũguo, no ũngĩona wĩna ũndũ na mũrũ wa nyũkwa, ũngĩona wĩna ũndũ wa kwanyu, amba ũtigane na kĩgongona, amba ũcoke na kĩ, coka na mũciĩ. Kĩrĩkanĩro gakiuga atĩrĩrĩ, Isaia 42:22, no rĩrĩ andũ aya nĩ atunye indo. Praise the Lord. Andũ aya nĩ mekĩte atĩa, nĩ atunye indo, ona magatahwo, othe manyitĩirwo na mĩtego marima-inĩ, na makahithwo nyũmba-inĩ cia korokoro thĩinĩ, matariĩ ta marĩ nyamũ cia kũguĩmwo, na matirĩ wa kũmahonokia. Thĩna ũroka ha nĩ atĩ andũ acio matirĩ na gwĩka atĩa wa kũmahonokia, tondũ aya andũ nĩ matahĩtwo
andũ aya nĩ atunya indo ciao, andũ aya nĩ magwatĩtwo, nĩ manyitetwo na magaikio njera. Kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ na magaikio makahithwo nyũmba-inĩ cia korokoro thĩinĩ, matariĩ ta marĩ nyamũ cia kũguĩmwo, na matirĩ wa kũmahonokia, na magaikara marĩ atahe, na gũtirĩ wa kuga nĩ macokio kwao. Praise the Lord. Na gũtirĩ wa kuga nĩ macokio kwao, tondũ maũndũ maya mũrona matũgũmĩire hinya, maũndũ maya mũrona marehire ruo, kĩrĩa kĩratũrĩa na kĩrĩa tũrarũa nakĩo gĩtirĩ kũraihu na ithuĩ na gĩtirĩ kũraihu nawe. Praise the Lord. Hallelujah. Mathayo 10:36 kĩrĩkanĩro kiugaga tondũ thũ ya mũndũ nĩ mũndũ wa nyũmba yake. Hallelujah. Tondũ thũ ya mũndũ, Mathayo 10:36, tondũ thũ ya mũndũ nĩ mũndũ wa nyũmba yake. Mũndũ wa nyũmba yaku nĩ mũndũ ũkũĩ, mũndũ ũcio mũrutithanagia wĩra, mũndũ ũcio mwĩ ngwatanĩro, mũndũ ũcio no aheane ũhoro waku. Praise the Lord. Ona ciothe cia mũndũ igatuĩka o andũ a nyũmba yake kĩũmbe, nĩguo kĩrĩkanĩro kĩrauga. Na angĩkorwo he maũndũ maranina andũ, nĩ andũ a nyũmba yao. Praise the Lord. Ta rĩu twathoma haha twahoerwo ciana ciahoerwo tondũ nĩ metereire gwĩka kĩgeranio, na angĩkorwo kũrĩ kũndũ destiny cia ciana ciraninwo kĩhinda gĩkĩ nĩ hĩndĩ ya graduation. Praise the Lord. Wekona mwana nĩ athoma na mwana nĩ arĩkia wega, we nawe ũgakena, ũgagĩta arata nao magoka na arata, ũgagĩta andũ a nyũmba yanyu, matata othe magoka, no gatagatĩ-inĩ handũ 10 hena shaitani. Praise the Lord. Hallelujah. Eo graduation aĩkoe na andũ 100 wena shaitani 10, tondũ harĩa andũ 10 hena kĩ? Hena shaitani. Ugacoka kũragia atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nginya agĩthoma arĩ mwega mũno, ona akĩ graduate na akĩhetũka, nĩ kĩ kĩarĩire mwana? Kuma hau network ĩkĩũra. Ndarũ ndwendaga kĩingĩra ndawa-inĩ cia kũrebia, kĩingĩra njohi-inĩ, ũngĩ nake nĩ arĩkirie na akĩ graduate, no na nginya wĩra ũmũthĩ ndarĩ ona. Koragwo mĩkawa-inĩ agatinda wĩra akarĩhwo 200 hwaĩ-inĩ, no angĩkũrutĩra certificate ũngĩikara thĩ, nginya ũrĩa ũmwandĩkĩte we akinyire 80, tondũ tũtiathagwo nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, twathagwo nĩ maũndũ matonekaga. Na nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrauga na roho wa Ngai nĩ anjitĩrĩirie maguta nĩgetha andũ aya mahingũke maitho. Hallelujah. Praise the Lord. Nĩgetha andũ aya magĩe na kũmenya tũtitũragio nĩ mbeca ciĩ bengi. Hallelujah. Ndũtũragio nĩ certificate yo wathomeire, ndũtũragio tondũ he handũ ũkoraga maũndũ macio wonaga na maitho ma mwĩrĩ, maũndũ macio nĩ gwathwo mathagwo. Hallelujah. Praise the Lord. Na nĩkĩo mũrona kũgĩte na premature death, na Ngai ndangĩũmba mũndũ amũrage atahingĩtie gĩtũmi gĩake. Praise the Lord. Hallelujah. Ndeira andũ example, ndĩramera ngari ici mũrona irakua gũkũ cia matatũ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ kũrĩa GM Sherman ũgũre ngari ya milioni 9 ĩthiage gũkũ ũtarenda kũmenya kũrĩa kaumĩrĩra. Kũrĩ mũndũ wĩkaga ũguo? Ndwendaga kũmenya kana ndĩrehaga mbeca kana ndĩrehaga. Ngari ũgũikinya hwaĩ-inĩ ũragia mbeca ciaha, na ndereba ũcio ũkorwo ndĩraruta wĩra wega ũgeka atĩa? Kamabuta. Nake Ngai ndangĩũmba mũndũ, hallelujah, akanyarirĩke. Praise the Lord. Ngai ndangĩũmba mũndũ akanyarirĩke. Ngai ombire mũndũ oke ahingie gĩtũmi gĩake. Ngai ombire mũndũ na akĩmũhe gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire amũmbe. Hallelujah. Na nĩkĩo kuma nda ya mũtumia yumaga ndagĩtarĩ, ĩkauma mwarimũ, ĩkauma mũhunjia na mũrĩmi, na nĩ ndemwe, tondũ andũ aya o mũndũ oka kũhingia gĩtũmi gĩake. No rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo, twĩna thũ ĩtagwo shaitani, na shaitani nĩ kũ make sure angĩkorwo Ngai augire ũikare mĩaka 120, shaitani agakũnina na mĩaka 40. Atũrageragagia ũrĩa ũgakua na kũngĩhoteka ũkue warĩkia thukuru. Praise the Lord. Limitations. Maũndũ ma kũgiria mũndũ agatuĩka ũrĩa arĩ atuĩke. Hallelujah. Bwana asifiwe sana.
maundu maria magiragia ciana ciaku ituike uria ciare ituike, maundu maria magiragia kihiko gikarikia uria kiare gituike. Bwana asifiwe sana. Tacio riu me haria maranerwo hikita mahurira irohe ona maikaranetio wega muno ande ona maikara manyitanite moko na no riu maga ugicaitania ingire muthuri ari mwena uria mutimia na guku. Haleluya. Muthuri agioka gekoyo mutimia aroka githungu na uti menyaga go service iri kwa aroka monanagia hwaini we ni uguthie takanira na maumire nyumba ke maumire nyumba ona bathia yakari aguthiete tondu shaitani ni arona undu ucio ni mwega no hau wambiriria hau manererwo ni marahikania shaitani ya wera-ini mucemanio arauga aya tumahe ihinda rigana atia niguo marorania na araika ake tumahe miaka itatu kuma hau tuthogothe ugakora andu acio riria riu taguo ona menda riu nginya mutimia haria ni mwirire auma haha arathie Kenchik ereirwo maundu macio mothe maundu macio na ni mega tondu undu ucio niguo wi thiini wao no mangiriganirwo ni kuri thu irauga no undu ucio murabanga ndugeka atia ndukahinga ugakiuragia ni atia gwathire na andu acio niguo mendanite ni atia gwathire na niguo mari ngwataniro njega andu acio ni atia gwathire na niguo mari andu amwerekero omwe tondu ni kuri shaitani ukaga guthukagia. Mathayo 15:13 ikauga kiria Jesu atahandite gitangikonyu nigikarehe bara. Praise the Lord. Anya mbere undu umwe gutiri undu uhanikaga utari gitumi kiaguo. Undu wothe wonaga muturire-ini waku ni uri gitumi. Ona ikorwo ni urari uthie kundu uratira hena gitumi kiri thi ya kiroho kiria kiratumire utire. Hallelujah. Praise the Lord. Undu wothe ni uri gitumi no undu wothe wonaga ukihanika thiini wa muturire waku ni uri gitumi na nikio turerwo atiriri Jesu akakiriga akiuga atiriri Isaia 10:27 naguo maguta ma Ngai matuangaga icoki. Icoki niki ayoku nira yoku kana nira ni kindu die aria maumite kuria kwarithagio ng'ombe nyingi ni moi ng'ombe ingiakogire muno ni kuiya yekagwo atia jirai niki yakiragwo yakagirwo kimuti kiho niguo igekirwo riu ng'ombe onjira wamigira murigo wa kilo 6 ikomaga naguo igokira naguo ituragithiaga naguo ng'ombe nginya ukimiraroria haha ngingo-ini nginya ni yarikira ni muti uriku ni muti ucio no nigetha ikirwo muti ucio yekirirwo ni tondu ng'ombe no ni iyaga yathie kuingiria mutwe iye igacokio thutha niki ni icoki. Oguo niguo shaitani ekaga andu. Shaitani akamenya we ihinda riaku ria gwikwo wega ni riakinya agagwikira icoki akamenya na haha ndugeka atia ha ndugakira na icoki ni mithemba maingi kuri mekirwo icoki cia marakara icoki cia rumena kwi mundu amenaga ndu gutari gitumi na mundu ucio ukaigwa mundu ucio akiuga nie mundu ucio ona kungithia atia ndingi aikorwo wi haha na he mundu wa gwikire undu na nginya umuthe ugaga ndungimurekera ona angikorwo ni atia ekire ona angikorwo ni atia ekire na ugaga ndungimurekera tiwe utangirekera mundu ni icoki wina ki ni icoki wina ri. Hallelujah. Praise the Lord. Ni icoki wina ri he mundu ena hinya wa gutungata nyumba-ini ya Ngai nena hinya taune korwo ni kurakwo thukuru he mundu nginya ni murathime utongari naki enaguo atua kwambatia ngoroba. Hallelujah. Iyo ya milioni 50 abatagia niki mutiko jokeria abatagia wiki na kirika igigeka atia ikabata ugakora mundu ucio araiguaga riu engoroba mugwanja riu ira hwaine amuturaragia nake akinjira gitonga kiao ni kirakuire na kiha muno kaja nwe muthuri ucio arari na bathi imwe iuwe ikorinagira bathi 16 na ni rori aragurire irathiaga Uganda angandikira thia gwika maragethie na ndereba arauga ni anoga
mwene arakimwira kire kenge guteithie wakinogoka woe ngari yaku riu mwene uyu tondu akiri gitonga kinene gutwarithia rori ndahota ri we ni gukuekaga atia ne akuagwo riu aratwarithia rori angeranoga aracunga marahura turera pa o erere marakwira hau riu mundu cia njiraga twina kiharu tutiramenya kuma tugwika atia kanjona ngari no na hane yake no mundu ucio ni na kiria kiamuraga niwe wathie bengi aruta milioni icio ciothe agura rori yathie yeka atia ya munina. Praise the Lord. Ndenda kuga atia ndenda kumwira uhoro wa gutura withiini wa Jesu Kristo naguo Jesu Kristo kirekaniro kiugaga Johana 8:32 Jesu akiuga riria mukamenya ma nikamukora ukombo-ini na kuria andu mahunjirio ndimenya mahunjirio ni mapasta mariku meragwo tondu Jesu ni ambirwo mutharabai-ini thina ni wekire atia ni wathirire no ria urakura thina ni wathirire urebi wambiriria kwao gate urekagiria nyumba thiini no uga thina ni wekire atia kwao andu no guthira mareka atia merimu yauma na raini na nikamera atiriri Jesu ndagianinire mirimu Jesu ndagianinire mathina kiria kingiatumire Jesu anina maundu macio mothe aikoroka kwa ngoma koni oragire shaitani ni tungiamenyire mathina mothe ni meka atia ni mathi no ikondo oragire shaitani arekia wira wake kwa ngoma endie shaitani wethie na bena wira waku ungicoka atia unjira yumi gutire na shaitani ari oku ungicoka atia unjire merimo gutire na shaitani ari oki no kone tuthoma kirikano igatwira na ikoroka kwa ngoma akiuraga shaitani ona tutingikuaga haleluya koko tutingikauma to shaitani no tumatukue maita matakite ati atakinyete no kirikano kiuga 1 Peter 5 ati nake shaitani arara matamurothi arara matake tamurothi tondu wira uria arutite kuma kiambiriria giathi andu aria othe anyitete migwate agaikia njera Jesu aikoroka na Jesu ni ameraga ari muoyo atakuite ate no ngoithie aroma na thiko cigana ithatu no matianyitaga uria marerwo Jesu endaga kumera atiriri we ngiaria nawe ta mundu ri we ngikuhunjiria ta mundu ri ndoya miaka 3 na nuthu no akimera no ndaikuruka kwa ngoma tondu aria ti andu ndathie kuhunjiria ni maroho haleluya kwa ngoma Jesu ndahunjagiria andu ahunjagiria ki maroho mamenyekaga ni maroho matigana na mwiri mundu atuikaga ni mundu maroho me thiini wa mwe no roho wanauma thiini wa mwiri ucio ti mundu ringi ona mwene ni matigana na Jesu ikuruka kwa ngoma akiuga tondu maya ni maroho ti andu ahunjiria thiko cigana ithatu kirekano kiugaga andu acio othe akimahonokia makioneka kirindi kinene gikiingira Jerusalem shaitani agitigwa atari nginya kihi gwake gutiari nginya kihi na riu ni atigwo aririkana wira wa miaka ya ngiri cigana yani ona thiko cigana ithatu riu ni akiumira ureciria gwika hathara hana atia na ithue nigetha tuhonokio ri nake Jesu akiuga nindaka kanitha iguru ria ihiga haleluya praise the Lord nindaka ki kanitha iguru ria ki ria ihiga ongerikana hende ya Musa Ngai araga Musa ndugake permanent structure ndugake kanitha nene no tuoka twerirwo atiriri tondu ithue ruciaro rwakinyio Kanani ri ithue ni twetekerio gwaka makanitha maya no na twamakari wira wa kanitha uyu ni uriku ni kwambararia kigongona haleluya praise the Lord ndore coke kana ni uraigura muhunjia arauga ni kwambararia ki kanitha ndore wira munene na nikio tukaga rita rimwe kiumia na nikio na kanitha no ngiago kanduragio ni mundu tugacemania nawe wagia mathina tukuria kana wi meba haleluya hau no tukonanira nawe no riri ringi we no ngima munene we sawa ona ungiuka wenda kuma guti mundu ungika atia ugikuria guku gutire thina no riria thina ukaumira nirio ukamenya he kigongona wari utungate na ndwekire atia na ndwatungatire praise the Lord na nikio kuri kigongona na nikio riu we nduthomaga kwa buru kana kwa idi uthomaga ku haleluya
nona kiu no kigongona no thamaki wakio goko ni tondu ni woka na woka na ciana ciaku. Haleluya. Ati goko tungiro turehere Jester ukiruga mukigi kigongona riu tanie kiranjeta mugeni tondu nikio ne ngoinuka. Haleluya. Ona tokire nao kiratwita ageni tondu gwika atia no ri uri wa goko giki kigongona kengehinguka kieheria kateini ya maundu maria wonaga na maitho gikurehera kieheria kateini wone maundu na kiroho hau othe ungikaruto ni ndagitari agigwikira mai nikuhahuka ukamaka ukarimo ni goke ni gokira tondu kirigwa ati ni ajitireirie roho nigetha hinguri andu aya maitho tondu rekeinde mwire andu a Ngai tutiraninwo ni kindu kingi uria twari tumenye tutiamenyire na ikio Isaia 24:2 yauga atiriri aya ni andu matahitwo magatunywo indo ciao tugitunywo indo citu magaikio marima-ini na magaikio njera no makiri okuo magithie no thi ya kiroho ni maninirwo matiekaga atia matituraga. Praise the Lord. Anakio murona ona ndungata itu atigire nginya aina rwimbo tondu gwiciria thi yake ya kiroho ni yahingukiire ha na akeinigia rwimbo akiuga riria tharu mageka atia mutiko njoke riria tharu mageka atia ni ngenda gukorwo ha na Jesu akiuga ndagika ya muico no ihonokie mundu akira Ngai Mwathani ni nguga undu umwe atheru makiingira ngenda gukorwo hau tondu thi yake ni kihingukire no ni atiriri weri ni ati ureka tori ucio ngiwe wikaga atia na nikio muronire na niwe gacema ni njugi uguo na nikio murona shaitani ni arahikia kiugo kiria Ngai augire he kiugo Ngai augire na ni shaitani arakihingia ati uge wanyu niguo geka atia andu aya gutire kindu kingi kiragiria matungata kanitha ni social media mahingurire social media makahingurira andu mararia thiini wa social media. Shaitani aumite na anabii na no shaitani arutaga wira na maroho Ngai ne mwega arutaga wira na roho mwe wetagwo Holy Spirit. Shaitani wira arutaga wira na maroho na shaitani ndari itherũ athira itura retagwo ria Decapoli agekira mundu umwe maroho 6,000 spirits mundu mweru guo mwanake uria wari na daimono haria Decapoli uria wohagwo na nyororo uria Jesu aruta maroho makuirwo ni ngorwe na no nyende muthenya umwe turirehe ngorwe 2,000 guku munjire ka kuri ngari kahituka guku meciria ngorwe 2,000 ingithie nginya ku ni uta teka mathabu maku tatara ngorwe ikinya 100 ngorwe ikinya 1,000 cio ngorwe icio ikinyete ku urwecira kana guthomaga tathie urore ng'ombe cianyu ucoke ucihure maita na ngorwe icio unjire daimono ciakuo ni ngorwe 1,000 urecha daimono cio ciarĩ cigana ara meketa theology ni mo ciarĩ ngorwe ciarĩ daimono 1,000 na ciakuĩtwo nĩ tondu wake tondu shaitani riria mwanake ucio aciaragwo shaitani ni amenyire uyu aciarwo na arehwo Decapoli mundu wothe ukanyitwo ni daimono guku uyu niwe waheo hinya na uhoti wa kurutaga daimono. Shaitani ageta na mucemanio ihenya muno akiuga ko kwi mundu gatuingata Decapoli ni kahiga kagaciarwo tondu kiheo kiria gakuite ni gia kuingataga daimono. Shaitani ageka mucemanio akimera undu uria tungika twiteithie ni kumunyita ona daimono iriku oiciaroka kuingata atanamenya ni kiakuite akinyitwo migwate nyonaga mekira 100 makiona itire na hinya makiongerera meri na mathia makiongagirira ona mundu we na hinya kireka no kiugaga makimunyita migwate nake Jesu akimera ni turinge mukirai uri ungi akimera ni turingei mukiro na muthikiriria haha Jesu akira atumwake ta ni turingei mukiro uria tondu Jesu ni amenyire he wira arabatara kuruta Decapoli nakio kirikaniro ngithoma wega shaitani na ndukanathakire shaitani ni amenyire Jesu oka kuruta daimono. Shaitani akimenya ungienda kurwa na mundu ndukaneterere akinye ahitagwo mbere. Shaitani agiukira agikora Jesu iria-ini macemanire iria-ini shaitani akihora boti na ruhuho na warutwo makiona ni megwika atia ni megukua makiuga woi Jesu ndokire nitugwika atia nituguthira Jesu okira we othomaga kirikaniro gakwira ati akomire ruhuho
Jesu ndakomire rohuho akomire ndaimono na rĩrĩa acikomire cikĩmenya ũhoro nĩ weka atĩa no wathira Jesu agĩkinya he mũndũ ũcio ciamũririe mwathi ũkwenda tũthiĩ kũ tondũ ũhoro nĩ wekire atĩa nĩ ũthirire. Praise the Lord. Rĩu we nawe ũrenda kũrũa na ndaimono rĩrĩa ũrakua kana rĩrĩa ũranina mwana waku nĩrĩa ũrokĩra wona mwana waku rĩu ndĩrainũka nĩ ũrebi nĩrĩa wambĩrĩria gũteng'era kanitha-inĩ na mbahaca hĩndĩ ĩyo wanyuĩte nginya 120 ndarĩ kĩndũ rĩu nĩ ũroka kuona mũtungatĩri ndoka ũkeragerwo ndandenda kuona mũtungatĩri na nĩ ũndũ wa naihenya waikora mũtungatĩri wa bici akũria nĩkĩ mwana wa ithe witũ mwana wakwa nĩkĩ arekire niĩ mwana ũyũ nĩguo ndĩmũthomithĩtie mwana ũyũ nĩguo niĩ ndĩmwendete mwana ũyũ ndiĩ kĩndũ itamũheaga rĩu niĩ ndiramenya mwana ũyũ nĩkĩ arekire ndaranjigua onake nguonie message ũrĩa aranjĩria na thimũ ngĩmũria kũrĩa arĩ rĩu na ndĩra suspect nĩ arahũthĩra ndawa rĩu niĩ mũtungatĩri no nginya ũndeithie ndĩ mũmemba wa gũkũ no kera nginya nĩ mũtungatĩri ndĩ memba namba 205 no mũndũ mũgĩkĩrĩkanĩro kiugaga bara indo cia bara ithondekagwo rĩrĩa gwĩ thayũ ti rĩrĩa gwathũka. Praise the Lord. Hallelujah. Rĩrĩa mwana ũcio arathiĩ college taya mau makũhoyagĩrwo haha niĩ kana aciari arĩa mena ciana ciuma haha nĩ mamenya ũguo mwana ũcio rĩrĩa ahoerwo haha angĩkorwo no mahoya matheri mahoywo na ngũmwĩra mande thĩinĩ wa Mwathani angĩkorwo no mahoya matheri mahoywo ona nĩ maturia maru nawe wĩ mũciari ndũnamenya mwana ũcio ahoerwo ndĩmumaga thutha na ihaki. Hallelujah. Praise the Lord. Rĩu ũmenye mahoya plus wĩtĩkio minus action nĩ kuga hinya wĩho no ndũrakinya nĩ kuga nyũmba ĩna thitima no ti connected. Praise the Lord. Na haha nĩho tũraninĩrwo na nĩ nyambi tondũ niĩ maũndũ maya nĩ ndĩmamenyete nĩ muona Jesu aramerire kĩrĩa kĩratũma andũ a Ngai tũhinyĩrĩrio tondũ ciana cia ũthamaki wa thĩ cigĩte ũũgĩ gũkĩra ciana cia ũthamaki wa igũrũ nĩguo Jesu araugire. Jesu nĩguo araugire thĩna wanyu nĩ ũmwe tondũ ciana cia ũthamaki wa thĩ mahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo worldly intelligence. Ciana cia thĩ ira operate na worldly intelligence andũ acio no gũtonga mareka atĩa no gũtonga maratonga na matonga mararũa na kiugo kĩa kĩĩ nĩo maraingĩra social media magathũkia injiri kanitha to wathĩka ũkaigua wekĩrwo social media magathũkĩrĩria na wewe mũcirika wahota ũkĩona ngoguo ũrerirwo nĩguo na andũ aingĩ matiraga gũthiĩ kanitha tondũ matirokaga kanitha na nĩkĩo kinya kanitha nyingĩ ũmũthĩ kanitha nyingĩ 95% acirika manyihĩte mũno na gũtirĩ kĩndũ gĩtũmĩte acirika manyihe nĩ maũndũ maigana tekai ũguo nyone kana nĩ mũranjigua nĩ maũndũ maigana kĩndũ kĩa mbere uga kĩa mbere kĩndũ kĩa mbere matũhũ macio woiguaga social media magakwĩra kanitha nĩ kũhenio wĩkaga atĩa ũhenagio macio kana mũndũ ũcio gũtaragĩria ena PhD ya gũtarĩria ũmenye ĩyo nĩ shaitani ĩyo nĩ shaitani kana ataragĩria biũ kona nĩ ũhoro wa ma ũmenye ũhoro ũcio wona nĩ wa ma nĩ wahingwo kĩ kĩndũ gĩa kerĩ kĩninĩte andũ kĩranina andũ nĩ andũ kũrega gũka kanitha Jamani ũnjĩtĩkĩria njuge ũguo andũ kwaga gũka kanitha mathomagĩra gĩthomo online-inĩ rĩu arĩ mĩeri igana ndareoka kĩ no augaga no ekaga atĩa no arũmagĩrĩra kĩ rĩu mũndũ ũcio rĩ akamenya service yanjagia thaa cigana thaa 2 akamenya mũhunjia arũgamaga thaa tondũ ena bata tu na mũhunjia na manĩrĩra managĩrwo ndagĩka cigana manjagia thaa aingagĩra harĩa manĩrĩra maroka na igue kiugo akauga auma kanitha reke ngwĩre ũndũ ũmwe ũndũ ũrĩa ũraigua na kĩgongona nĩ maũndũ maigana nĩ maũndũ merĩ tondũ kĩgongona rĩrĩa werehe kĩgongona-inĩ kĩgongona nĩ kĩmenyaga uma kuo sema amen. Hallelujah. No kĩinũka kĩgongona nĩ kĩa register uma kĩgongona-inĩ na nĩ gĩgũkwarĩrĩria. Hallelujah. No ndũngĩtuĩka atĩrĩ we ũigua sabe mĩeri ĩrĩ ũigua sabe icio ũtarĩ wethamba tondũ andũ ũrabatara gwĩthamba ũrabatara kũmaigua ũrĩa ũrĩrĩ ona ndũrethamba nginya maitho na wĩ kanitha itherũ rĩu andũ aingĩ maingĩhĩtie shaitani nake akagĩa na ũmenyo
wa kũnina andũ tondũ nĩ akũ-disconnect na kĩgongona. Na nĩkĩo ndamera ona aciari acio ciana cianyu ciahoerwo mũcoke mũciume thutha na ihaki, tondũ arĩa maramuninĩra ciana high school matiramuninĩra na ciugo cia kanua. Nĩ mahaki mareka atĩa? Nĩ mahaki ndikana harĩ cukuru ĩmwe yarehete thĩna mũno, na no mũndũ airĩtu marĩ arĩ makahũthĩka harĩ cukuru ya airĩtu, kumbe nĩ ũthamaki ũrĩa ũngĩ, magacoka magathiĩ makaneo tũramu nĩ andũ ũthamaki ũrĩa ũngĩ, makerwo make sure arĩa magĩka kĩgeranio makamanengera tũramu tũu. Na gaka nĩ karamu karutĩirwo kĩgongona kanine mwana waku, na we ndũramenya na ndũrataũkwo nĩ ũhoro ũrĩa ũhoro ũcio. Praise the Lord. Na nĩkĩo ndakĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũtũũra nĩ kũhingũrwo maitho ma kĩroho. Indo icio Ngai akũheaga, ũtonga ũcio Ngai akũheaga ti waku we na nyũmba yaku. Ngai ndangĩkũhe kĩheo gĩgũteithia we na gwaku mũciĩ. Kĩheo kĩa Ngai nĩ gĩa gũteithia kanitha, arĩa athĩni na matarĩ kĩ athĩni. Praise the Lord. First King chapter 11 verse 12. Ndeteire kũrĩkia. Kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ nake Ngai akĩrakario nĩ mũndũ ũgwĩtwo Solomon. Na rĩrĩa arakaririo nĩ Solomon, akĩra Solomon harĩa wanginya nĩ wanginya mũico. Na akĩmwĩra Solomon no nginya ngũnine. Na Ngai akĩbanga kũnina Solomon. No kĩrĩkanĩro kiugaga Ngai rĩrĩa athire kũnina Solomon, kĩgongona gĩa ithe Daudi, haleluya, na ithe Daudi nĩ akuire, no Daudi harĩ ũndũ ũmwe amenyire, nĩ amenyire niĩ nĩgetha ciana ciakwa igatũũra no nginya nyambararie kĩgongona, haleluya. Praise the Lord. Na kĩambararia kĩgongona kĩa mwana wake, na kĩrĩkanĩro kiugaga Ngai akĩra Solomon akĩmwĩra nevertheless, akĩmwĩra thoguo nĩ angania, ũndũ ũcio ngwendaga gwĩka thoguo nĩ angania. Rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ, we ciana ciaku-rĩ cigĩthiĩ kũingĩra ngari ĩrĩa gũthiaga kũnina andũ arĩa angĩ-rĩ, no akinye ngari-inĩ ĩyo erwo kĩgongona kĩa maitoguo gĩtingĩreka ũingĩre ngari ĩyo, haleluya. Praise the Lord. Rĩrĩa mwana waku athugundirwo gũikio ndawa-inĩ cia kũrebia, rĩrĩa athugundirwo gũikio kwa LGBTQ, acio marahikania anake na airĩtu, anake na anake na airĩtu, eciria gwĩka ũndũ ũcio, kĩgongona gĩa ithe na nyina gĩkamwĩra ndũrĩ wa ũthamaki ũyũ. Praise the Lord. Haleluya. Kĩgongona gĩa ithe na nyina kana muoyo kana ndarĩ muoyo. No rĩu ciana citũ iraninwo nĩkĩ? Tondũ okererwo nĩ ngoma gũtirĩ kĩndũ gĩa kũmũtetera, tondũ ithe ndagĩire ũmenyo na nyina ndagĩire na kĩ. Ezekieli 18 mũhari wa 2, aciari nĩo mareire ngũyũ ndũrũ, ciana ikĩgĩa thithi wa magego. Aciari makĩrĩa ngũyũ ndũrũ, ciana ikĩgĩa thithi wa kĩ? Wa magego. Praise the Lord. Twĩ hamwe kana mwanoga? Nĩ mũraigua ũhoro ũcio? Nĩ ũrabatara kũ-invest na kĩgongona. Na nyambe ndĩmũrĩ ũndũ ũyũ, muona ira andũ atandatũ marakuĩra girigiri, hwaĩ narĩo angĩ atandatũ wa bamĩrĩ makiuma ũthoni maragwa rũĩ haha Kĩambu marathira othe. Hwaĩ ũnjĩra rĩti ĩrĩa andũ marakua nayo kana nĩ ya kawaida? Nĩ ya kawaida? Cokeria ii Ngai twarie twĩ ũhoro ma rĩtio nĩ ya kawaida. No mũrĩ mũrakora atĩ harĩ mĩkora yuma bara ĩkũigĩte mĩgogo nĩkĩo ngari yagwa. No kũrĩ mũndũ ũrageria kwĩyũria ikuũ ici nĩ cia kweli. He mũndũ ũrĩũria nĩkĩ andũ aya makuire ũũ, ũgathiĩ ũkaigua kũrĩa Huruma nyũmba nĩ yahĩa na othe nĩ meka atĩa? Nĩ mahĩa. Ũgathoma ũhoro ũcio ũgathira. Ũrĩ ũrakinya kwĩyũria atĩrĩrĩ, niĩ itanakinyĩrĩrwo toguo acio marakinyĩrĩirwo-rĩ batie gwĩka atĩa? Haleluya. Yes. Tondũ shaitani arĩ wĩra na shaitani arutaga wĩra na magongona. Thakame ĩyo mũraigua ĩgĩitĩka nĩ magongona mareka atĩa? Magongona mararutwo. We nawe ndũrĩ na ũmenyo na wĩna kĩgongona haha, atĩ ũgathiĩ mwaka mũgima na ndũrĩ wokĩra wĩ mũciari we na ciana ciaku ũmere nĩ tũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa twĩkaga atĩa? Tũtungataga. No ũrute ihaki ta cukuru ĩrakwo ũkauga niĩ tondũ nĩ ndagĩa na ũmenyo nĩ ngwenda gwĩtanio na cukuru ĩyo, na ngĩruta mbeca icio ngera Ngai Mwathani ici mbia ndaruta nĩ ihaki ndaruta. Haleluya. Ciana ciakwa ingĩkona ũru ihaki rĩgeka atĩa? Rĩkandetera. We nĩkĩ gĩgũtetagĩra? Na ti mũhothi. Mũhothi ti igongona.
Mohathi ni ukagucokia ngatho no ka nyumba-ini kigongona thimu ĩrĩa ĩraugire ya PCMF 2 Samuel 24 ĩraugire Daudi akiuga ndikũruta kigongona gĩtarĩ thogora. Hallelujah, praise the Lord. Ndikũruta kigongona gĩtarĩ kĩ kigongona to mbia njoke hau ona twarwo mũrũ wa ithe witũ andũ nakinya gũkũ tene. Hallelujah, kwĩrutĩra nyũmba-inĩ ya Ngai waigua kũrĩ na wĩra kanyũgũ kwanyu gũtirĩ kũrakinya gũkũ. Ndaigua nĩ mwana ĩrwo andũ arĩa mathurĩtwo kamũtirakinya handũ nginya andũ merwo maruta wĩra nĩ mararega. Gĩthurano gĩgacokagĩrwo maita matatũ tondũ arĩa marathurirwo othe maraugire matikwenda. Na oria mũndũ ũcio ararega kwenda nĩkĩ? Tondũ endagia iria. Na igura mahoya mokagwo kuma thinacara na nĩro customer ciũkaga. Ena ATM ya iria. Mũndũ ũcio akauga ndikwenda wĩra nĩ nyendagia kĩ? Iria. Hatirĩ na thĩna wethi ũkendie. No ũriganĩrwo atĩrĩrĩ, ũngĩgacagũrwo ũtongorie gachance kau waheo wambe ũmenye iconic Ngai ũgũkarekereirie kauma kĩgongona. Hallelujah, praise the Lord. Iconic Ngai ũgũkarekereirie haha kwaya atĩ tũrenda gũcagũra leader akauga niĩ ndikwenda tondũ mathĩna marĩa makoragwo gũkũ na ndũĩ gachance kau Ngai agũkũhe ta kĩgongona. Watungata mwaka ũcio kĩrĩa kĩgiragio kinyanĩrie Ngai ahingũre mũrango. Praise the Lord. No rĩu andũ magĩkinya handũ na nĩkĩo kũgire na kĩndũ gĩtagwo limitations. Ũtũraga ũrutaga biacara na ndũrakinya kũrĩa ũrathiĩ. Ũtũraga na ciana nĩ wacirerire no ciakinya handũ cia kũgarũrũka. Kwanyu mũciĩ wathiĩ mũtiguithanagia. Wathiĩ kwanyu family mũtionanaga. Ũkaigua andũ nĩ anyina ũmwe matirone ciĩtagwo stubborn limitations. Ũkamba ũkamenya ũngĩkorwo ũndũ ta ũyũ ũmenye shaitani arĩ wĩra-inĩ. Praise the Lord. Ezekiel 22:30 ndĩrenda mũndũ ũngĩrũgama mwanya-inĩ andũ aya matigathire. Mũtikĩrũgame mwanya-inĩ in Jesus name. Na mũcoke mũrũgame muge na tũtigũkua rĩngĩ. Na mũciĩ tondũ na andũ ate marĩa family ya mũrũ wa ithe witũ tuoka kuga mũrekwo mũtũre muoyo. Praise the Lord. Marekwo matũre muoyo. Ngai tu arokĩmũrathima arokĩmũteithia. Ngai witũ arotũhe ũtaũku wa kũmenya nĩgetha tũtũre nĩ kĩgongona gĩtũtetagĩra. Na kĩgongona nĩ kĩo ũrutaga na moko maku. Ihaki rĩu ũrutaga rĩu ũrehaga nĩ thithino yaku. Nĩ makatigua thithino yaku nĩ thakame yaku. Nĩ makatima thakame yaku nĩ muoyo waku. Koguo rĩrĩa warehe kĩgongona nĩ muoyo waku warehe kĩgongona-inĩ. Ngai ndakĩmũrathime na mwĩke wega na mũhe thayũ na Ngai atũhingũre maitho ma kĩroho nĩgetha ũrĩa ũbatiĩ gwĩka ũthiĩ ũgeke no coke ũthiĩ ũrie Ngai na Ngai nĩagũkũgũrĩria. Mũtikĩrũgame tũhoe. Praise the Lord. Rĩu tũkũheana kiugo gĩkĩ gĩkoragwo thĩinĩ wa Isaia 28 kana Isaia kana Jeremia 28 verse 18. Kĩu nĩkĩo tũkũhoya nakĩo na nĩgetha itu rĩa kĩeha Ngai arĩgarũre. Praise the Lord. Hallelujah. Ngai atũgarũre itu rĩa kĩeha na tũcoke tuge kanitha ũyũ tondũ wĩna kĩgongona kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ ũgokĩrĩrwo nĩ thũ. Praise the Lord. Ũcoke we wagĩa na kĩoneki na watangatha kĩoneki gĩa ciana ciaku kana kĩoneki gĩaku kĩhithe kĩgongona-inĩ tondũ thũ cietagĩrĩrwo ũtangathe. Hallelujah. Watangatha ikarekereria mĩcare. Kĩrĩkanĩro gĩgakiuga atĩrĩrĩ kĩrauga atĩa? Ekĩra 18 ĩrauga atĩa? Mũtigĩthome nĩgetha tũhoe. Thomai na hinya arĩa marahota gũthoma. Thomai rĩngĩ. Kinyai hau. Karauga atĩrĩrĩ ningĩ karĩko kanyu karĩa mwarekanire nao. Njĩrai karĩa mwarekanire nao na ngoma cia andũ arĩa manakua nĩgageka atĩa? Nĩgagathũkio na ũiguano wanyu na andũ arĩa akwa ngoma ndũkarĩra ona
twekere na githungu ta twekere na githungu ta twekere na githungu rĩrĩa hinda cia maĩ ndũgakwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo the family altars na kĩndũ gĩtagwo ifo altars in our fathers and mothers house. Irauga atĩa tũthomeire gĩthũngũ nĩ mũkũhota 1 2 3 kinyai hau angĩ nĩ mũgwĩthomera na nĩ kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ your covenant with death will be annulled. Your agreement with the realm of the dead will not do what? Start. Na no nginya ũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ nĩgetha family iria ciĩna kĩndũ gĩtagwo ifo pattern. Ifo pattern nĩ gwakuĩte mũndũ rastia akarastia batuanu nĩ gwakuo ũngĩ aka nĩ kũrakuire ũngĩ ĩtagwo ifo pattern. Na ifo pattern nĩ ĩrĩ foundation ĩtagwo ifo foundation. Na nĩyo covenant foundation nĩyo ĩrĩithagwo nĩ covenant. Nayo nĩyo ĩretwo your covenant with death. Kuga atĩrĩrĩ kũrĩ andũ maigĩirwo kĩrĩkanĩro gĩa gũkua already covenant ya gĩkuũ nĩ njĩke. No kĩrĩkanĩro kĩrauga nĩ tondũ wa hinya wa kĩgongona it will be annulled. Say amen. Hallelujah. Your agreement with the realm of the dead will not do what? Will not start. Tũtangĩtaũkwo nĩ maũndũ maya oi kwĩna thĩna. Ngai aromũteithia na aromwĩka wega. Ngai aromũkinyĩrĩria tha ciake. Ngai aromũkinyĩrĩria hinya wa kiugo gĩake. Mũrore kwa mũtũre muoyo. Kĩrĩa kĩngĩtũma mũninwo Ngai arokĩeheria. Kĩrĩa kĩngĩhe Shaitani gĩtũmi gĩa kũrũa na nyũmba cianyu. Mũtũre mũthikaga andũ matakinyĩtie matukũ ma gũkua Ngai aromwehereria. Na Ngai aromwarĩra na riũa rĩa wega. Na angĩkorwo thamaki-inĩ wa nduma rĩera-inĩ ũrĩ marĩtwa-inĩ marĩa mathugundĩirwo kũninwo mwaka ũyũ kana andũ a nyũmba yaku Ngai arokwehereria. Praise the Lord. Ngai arotarũra karatathi kau. Arĩa mathugundĩirwo kũninwo Ngai aroeheria. Arĩa nao mĩthingi ya kwao kwambarĩrio ngai cia mĩhianano. Arĩa mathira magĩita thakame tĩri-inĩ wa kwao matarĩ na ũmenyo. Na magongona macio nĩmo maumĩte thutha. Nĩmo maramanina makĩmarũndaga. Ngai arohonia tĩri wanyu. Praise the Lord. Ngai aromũhoneria tĩri wanyu. Ngai aromwehereria gĩtugĩ kĩrĩa gĩtũmaga arĩa aganu metiranie nakĩo. Na inyuĩ na ciana cianyu wega wa Ngai ũromũikaria. Nao kanitha mũgĩcakaya nĩ tondũ wa mwendwa witũ Ngai aromũhe thayũ, Ngai aromũhe ũtugi na tũiguithanie gũtirĩ ũkauma kĩgongona gĩkĩ agakuhĩ. Praise the Lord. Hallelujah. Iyo my brother kĩrĩa kĩramũninire ĩtagwo ifo arrows, ĩtagwo ifo flying arrows. Iyo nĩ mĩcare ĩrĩa ĩrekagĩrĩrio ĩthererekagira rĩera-inĩ yethaga gwa kũgũthĩra. Na nĩ kĩauma kĩgongona-inĩ mũcare ũkĩrekererio. Na no nginya tũmenye kĩndũ gwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo spiritual hedges. Spiritual hedges. Ndi mũhĩra rũgano rwa mũtumia wakwa arĩa mauma gũkũ. Na mũtumia wakwa arahĩtire hanini gũkũ. Ena blood clot ithatũ mwĩrĩ. Oxygen ĩkagwa nginya 46. Ndagĩtarĩ akanjĩra njetere maũndũ maigana. Gatatũ, either brain damage, heart attack kana stroke. Rĩu nĩ atĩ nĩ kũharĩrĩria. Kĩrĩa gĩkuma gatagatĩ kĩa maũndũ macio. No na niĩ ngĩra Ngai ta ũrĩa ũtũũraga ũyũ. Na tondũ gĩkuũ gĩake kĩabangĩtwo na gĩkarĩka thĩ ya kĩroho kĩarekereku ona gũthikarĩ mũthike. Tondũ mĩeri ĩrĩ andũ makĩrota. Nani no ndĩrarota twĩ mathiko ma mũtumia wakwa. Nginya mũndũ ũtoĩ gwitũ arahũrĩra na tuwa BCA. Akanjĩra atĩrĩ tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ kwanyu nĩkũ? Ngĩmũria nĩkũ? Kwanyu nĩ kũraihu? Ngĩmwĩra ĩ. Kwanyu nĩ kũrĩ kĩrĩma? Ngĩmwĩra gwitũ nĩ kũrĩ kĩrĩma. Kwanyu nĩ kũrĩ kaburi ka white ka baba? Ngĩmũria ũra njũrĩ ciũria hana atĩa? Kĩnjĩra mandotire tũgĩthika mũtumia wakwa. Na nĩ noguo ndĩrarota ngĩmenya ũyũ nĩ mũnine. Ũyũ rĩu nĩ mũnine thĩ ya kĩroho. No Ngai nĩ areka atĩa? Ngai nĩ aria. Rĩu na thĩ tikũmbũra na ngoma. Akĩrekũra Shaitani oka mũikare hakoria na kĩmũrorani. Nĩ kũhoya. No tondũ kĩũndũ kĩu kĩarĩ rĩera-inĩ gĩkĩharũrũka. No gĩgĩkinya gĩkora kĩgongona kĩa Ngai. My wife aikarire ambulance-inĩ. Aikarire na ambulance 13 hours. Ambulance. Ũnjĩre Nairobi. Ũgathiĩ Nairobi West. Ũgathiĩ Kenyatta. Tũgathiĩ Germany gũtirĩ kũndũ kwĩna oxygen. Shaitani abangĩte wega mũno nginya oxygen ahingĩte yothe. Nĩgetha makanithibitarĩ ma mothe mage oxygen. Nĩgetha eke atĩa? Ahũthĩrire mĩtũngi ĩtatũ ya ambulance ya oxygen. Kuma ũtukũ thaa mũgwanja
cio tuko nginya muthenya uyu ungi nginya shift ya ambulance yacenjanirio ari ambulance o tuko magioka muthenya makiingira agituika riu makinjira riu mutimio waku ni agukua makinjira reke tugutokwa advice pastor majita pastor tumutware athie ahurwo mbica tukimutwara thibitari athie na mbica tondu twamutwara thibitari etererwo ahurwo mbica ono egukua no ni gukua arakua maikinya handu makimenyera riu ni maranjira Ngai o mutimia agwikua ndaigua makiuga o mutimia agwikua iu atakuva na ningamenya na inyue mwene agwika atia ni agukua no ni nderaga Ngai aikono waguoririo ndu uyu mieri iri na iwe turarugama mwanya na turagarura ndari kundu areka atia arathi omothi uyu ukimwona agithie wira ndungiciria ari murwaru araikaria nyumba mieri 9 months na riu ari wira no kuhuraga nguo ici bathikiro ndimwona agituikania kaugauga kwi Ngai matuinĩ amakoria muthenya ũngĩ akĩruga cabaci ndauga Ngai no ũraciruga mwa auga ruga tũrĩe kwĩ Ngai kĩ kwĩ Ngai matu-inĩ tondũ nĩtũhetwo hinya noho no nginya tũhingũrwo kĩ maitho nĩgetha tũtikareke arĩa maraninwo meke atĩa rĩu ũguo nĩguo mũtumia wakwa ahonokire praise the Lord na arathondekwo na areka atĩa ona inyuĩ Ngai akamũtũmanĩra hĩndĩ ya thĩna praise the Lord Ngai akamũtũmanĩra hĩndĩ ya ũgwati mwathani ndarathima ndungata ici na kiugo gĩaku Ngai arĩa mwathani mohetwo na meretwo matigatuĩka tuoya hinya na ũhoti mwathani kĩgongona gĩkĩ gĩa PCA Thika Township tondu kĩ muoyo na nĩ kĩaragia Ngai kĩrometa na marĩtwa mao mwathani kĩrweta ciana ciao na marĩtwa mao Ngai tha witũ mawĩra mao kĩromagweta na mawĩra mao mwathani mangĩgathugundĩrwo gwĩkwo ũru kĩgongona gĩkĩ gĩkamatetera Jehova ithe witũ ndagũthaitha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo tondu nĩtũronire mĩcaara nĩ ĩrarekererio Ngai ona nginya arĩa mũre no maragũthwo nĩ mĩcaara twagũthaitha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo tũkinyĩrie ruo rũrũ mũico na nĩgetha Ngai ta ũrĩa ũtũũraga tondu shaitani aharĩirie kũnina arĩa maragũtungata shaitani aharĩirie kweheria njamba nyũmba-inĩ yaku nĩgetha kanitha ũtigwo ũrĩ vulnerable ũhote kũ-attack twahitha kanitha ũyũ na thakame yaku mwathani twahitha kanitha ũyũ Ngai mwathani gĩkuũ kĩa brother twakĩoya ta ihaki Ngai atĩ gũtirĩ ũngĩ Jehova ithe witũ ũkũringwo na mĩcaara nyũmba ĩno Ngai nayo nyũmba yao na arĩa maciaranĩirwo angĩkorwo nĩ kũrĩ thũ yarahũkire ya kũrũa nao angĩkorwo harĩ andũ manyitirwo nĩ wũiru marũaga nao Ngai twagũthaitha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo tuoya ndungata ĩno nginya kwao mũciĩ ta ihaki gũtirĩ ũngĩ ũgũkua nĩ megũtũũra muoyo Jehova ithe witũ makĩmũhurũkia mamũhurũkia wa mũico mũciĩ ũcio arĩa magakua thutha ũcio Ngai magakua nĩ kũrĩkia matukũ mao na rĩu mwathani ririkana andũ aya Jehova arĩa nginya mawĩra mao manyitĩtwo nĩ shaitani arĩa nginya ciana ciao nĩ nyite mĩgwate Ngai nĩ tondũ wa hinya wa kĩgongona mohore mwathani arĩa ciana ciao icenjeirio marĩtwa Ngai thĩ ya kĩroho magetwo marĩtwa ma kũninwo magetwo marĩtwa ma kũnũhwo mwathani mĩciĩ ĩrĩa ĩkĩrĩtwo maki nĩ shaitani mwathani nĩgetha Ngai thĩ witũ ĩreherwo ruo Ngai yambwo hema cia macakaya mĩciĩ ĩyo ĩkĩrĩtwo maki nĩ shaitani twacitharia na thakame ya Jesu mwathani mũraika wa kũnũha oka ndakanakore arama tondu we ndũrĩ mũrũ wa mũndũ atĩ nĩ ũkũhenania na Ngai thĩ witũ mahingũre maitho meyohania na kĩgongona gĩkĩ mahaki mao motonga marĩa ũmahete mambararia kĩgongona nĩgetha kĩmatetagĩre ta ũrĩa gĩateteire Solomoni ũkĩenda kũmũnina twaiguithania atĩrĩrĩ Jehova kanitha ũyũ nĩ mũrathime ona service ĩyo ya thaa 8 nĩ twamĩamũra Ngai twahoya ũmĩhumbĩre na itu rĩa gĩkeno thayũ waku ũtangĩtuĩrĩka ũrĩa ũtariĩ ũrokĩmateithia na tondũ wĩ Ngai hamwe nao mwathani ũkĩmateithia ona ithuĩ kũrĩa gwitũ tũteithie tondu we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ thengio nĩ ciamani wa kanitha ũyũ mwathani na arĩa ndaciara matungataga nao nĩ twamahitha Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo Jehova ithe witũ twamekerera rũirigo mwathani mĩcaara ĩyo ĩrathĩrĩrĩka rĩera-inĩ Ngai kũringa arĩa mena hinya nyũmba ĩno baba twamĩerekeria werũ-inĩ Ngai naguo mũcaara ũcio ũrarekereirio twaũtũma werũ-inĩ mwathani
Ngai ithe witũ atongoria kanitha ũyũ Mwathani, deacons na leaders of the groups, Mwathani twamekerera rũirigo rwaku Ngai. Angĩkorwo shaitani ha mũcare ũngĩetereire kũrekereria, ũrokora rũirigo Mwathani. Ashirika a kanitha ũyũ Mwathani na ciana ciao othe Ngai nĩ twamahitha Mwathani. Ngai ithe witũ mũthĩnjĩri ũrĩa ũmahete ihinda rĩrĩ, twamũhitha na nyũmba yake Ngai. Jehova ithe witũ ũrokĩmeka wega, nĩ care ngĩrekererio ndũkareke gĩa handũ, na weka ũguo Mwathani ngumo na ũgoci igũcokagĩrĩre. Na rĩu Mwathani maũndũ-inĩ mothe nĩ twagĩgũtĩĩa, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe, rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. What a revelation. Bwana asifiwe. Twarathimwo andũ a Ngai. Ngai arotũteithia tũhingũke maitho ma kĩroho na nĩgetha tũhote kũhiũrana na mũcukani na tũhũthĩre kĩgongona wega nĩgetha Ngai atũteithie. Thank you so much our evangelist. Nĩ tondũ wa kiugo kĩu kĩnene mũno ũguo Ngai egũgũtũmĩte nakĩo. Ngai arotũteithia kĩgĩe na handũ ngoro-inĩ citũ na nĩgetha tũhote gwĩka ũrĩa Ngai ekwenda. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũhothi na gĩcunjĩ gĩa 10 tũgĩtongorio nĩ Elder Esther Kibara. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Wale wako na fungu la 10 naomba waje ili tuweze kuomba. Emena gĩcunjĩ gĩa 10 moke na nĩgetha tũhoe hamwe. Na arĩa marutĩte kupitia kwa mtandao over the week naomba waje ili tuweze kuomba pamoja. Jina ni Esther Kibara, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Namshukuru kwa sababu ya wema wake, fadhili yake kwa maisha yangu. Nĩkĩĩ nakĩo ũtaheirwo, ndĩrĩ ndĩnakĩo itaheirwo, menya ũhoneta ũtaheirwo, gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo, ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo, oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wakwa. Naomba wale wameketi tusimame nĩgetha tũhoe. Ngai ithe witũ, nĩtuoka magũrũ-inĩ maku tũgĩgũcokeria ngatho Jehova Ngai, ona tũgĩgũtĩĩa, tũkamenya atĩ kuna Jehova Ngai we ũrĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki na bado unaendelea kutawala. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũrehire kĩgongona-inĩ, tũtiroya ũndũ ũcio oro ũguo Jehova Ngai, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ waranĩria na ngoro citũ na njĩra ya magegania. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Mwathani, kiugo gĩaku kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ na hinya, kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twahoya Mwathani ũthiĩ na mbere na gũtwĩguũrĩria gũtũkĩra kiugo gĩaku, nĩgetha tũkũmenye makĩria na tũgũkũrane na tũmenye ũrĩa ũrenda twĩke ihinda-inĩ ta rĩrĩ Jehova Ngai, nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩtuĩke ya kũhingũka Jehova Ngai. Twagatha rĩĩtwa rĩaku gĩtũteithie kũigua kiugo gĩaku na gũthiĩ na mbere gũkĩhingia. Nĩ twagũcokeria ngatho. Thengio nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku cioka kĩgongona-inĩ, maturia maru na njĩra ya kwĩnyihia ũthamaki ũrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ makũmenyete, nĩ maiguĩte kiugo gĩaku na magagwathĩkĩra mũno. Nĩkĩo marehe gĩcunjĩ gĩa 10, arĩa angĩ marehe gũcokia ngatho.
Mwathani nĩ tũrenda kũmarehe moko-inĩ maku Jehova Ngai atĩ ũtuĩke wa kũmaririkana mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũyũ ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Mũthenya ũmwe nĩ mokire mbere ya kĩgongona na magĩtĩa kiugo gĩaku. Jehova Ngai tũrakĩhoya ũmarathime na kĩrathimo gĩaku o na bamĩrĩ Mwathani ũtuĩke wa kũmarathima na kĩrathimo gĩaku na njĩra ya magegania. Tukahoya Mwathani ona nĩ tondũ wa mawĩra arĩa marutaga, biacara iria marutaga, Mwathani ũromairigĩra na rũirigo rwaku na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo, na nĩgetha biacara ciao ituĩke cia gũtherema. Ona mĩĩrĩ yao Mwathani na healthi yao nĩ twamĩrehe moko-inĩ maku, ũngĩromaririkana Mwathani, na nĩgetha ũmahe ũgima mwega wa mwĩrĩ, magĩthiĩ na mbere na gũtungata na magĩthiĩ na mbere na kũruta mawĩra marĩa te Jehova Ngai. Kĩmaririkane na ũmeke wega thĩinĩ wa twahoya cokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe. Deacons. Mothe, igoro wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, mone na cia mawe wĩkaga, wĩ mothe, igoro wa mothe. Leta sadaka zetu. Wĩ mothe, igoro wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, mone na cia mawe wĩkaga, wĩ mothe, igoro wa mothe. Ongeria mĩhũmũ mĩerũ kĩroko, makinyithia magũrũ makwa kũrĩa gũkindĩru, mũrĩithi muoyo wakwa nyeki-inĩ nduru, wĩ makĩria mũrĩa ndanatarĩria. Ongeria mĩhũmũ mĩerũ kĩroko, mũkinyithia magũrũ makwa kũrĩa gũkindĩru, mũrĩithi muoyo wakwa nyeki-inĩ nduru, wĩ makĩria marĩa ndanatarĩrio. Mothe, igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, mone na cia mawe wĩkaga, wĩ mothe, igũrũ wa mothe, igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, mone na cia mawe wĩkaga, wĩ mothe, igũrũ wa mothe. Nĩtwenyihia magũrũ-inĩ maku o rĩngĩ mũthamaki mwega, tũgĩgũtĩĩa kũna nĩ tondũ we wĩ Ngai witũ. Tũgagũcokeria ngatho nĩ ihinda rĩngĩ watũhe rĩa kwĩheana ithuĩ na indo iria twĩ nacio, nĩ tondũ ithuĩ na kĩrĩa gĩothe tũrĩ nakĩo Mwathani ciothe nĩ ciaku, no gũtũhe tũhete kanya ga gũtungata, na koguo nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ nĩ watũririkania na watũhe wendo wa gũka kwĩrutĩra na indo iria ũtũrathimĩte nacio, nĩ tondũ wa ũtungata wa kĩgongona gĩkĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe marĩ mbere itũ. Koguo nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ gũtũhe hinya wa mwĩrĩ, tũkahota gũthũkũma, tũkahota kumagara gũthiĩ na gũcoka. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhete handũ tũngĩthiĩ. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhete biacara tũngĩruta, nĩ ũtũhete mĩgũnda tũngĩrĩma, na Mwathani nĩ ũtũrathimĩte na nĩ ũtwĩkĩte wega. Tũgagũcokeria ngatho na tũkauga nĩ wagĩrĩire kũgocwo ona gũtũgĩrio.
nĩ wega nĩ tondũ wa ici ciarutwo mwathani nĩ twaciamũkĩra na ngatho na nĩgetha wĩra waku no tungata ũrĩa wĩ mbere mwathani ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere nakĩo kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩ hinya gĩthiĩ na mbere na gũtherema na gĩkinyĩre arĩa matarĩ makinyĩrwo nĩkĩo na nĩgetha mwathani we ũtuĩke wa kũmenyeka na andũ aku makũmenye makĩria mwathani na hinya wa kũriũka gwaku ũgacokia ngatho nĩ tondũ wa mũndũ wothe watambũrũkia guoko mwathani maririkane na ũmarathime wahe hinya mwathani ithuothe ũtũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ũtũhe hinya wa gũcaria ũtũhe hinya mwathani na ũrathime wĩra wa moko maitũ twambararia rĩtwa rĩaku na twagũtũũgĩria tũgĩcoka kũririkana mũndũ ũtanaruta nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩmwe o kana kĩngĩ mwathani tũkamenya onake nĩ tũramũrehe moko-inĩ maku nĩ ũkũmũririkana Jehova Ngai na nĩgetha mũthenya ũcio ũngĩ akona gĩa gũka kũruta kĩgongona-inĩ tũkagatha rĩtwa rĩaku na nĩ tondũ wa deacons cia marũgamĩte kĩgongona-inĩ magĩgũtungata mwathani nĩ tondũ nĩ kanya ũmahete Jehova Ngai maririkane na ũmarathime ona bamĩrĩ ciao tũgacokia ngatho ona nĩ tondũ wa iria ciarutwo as an act of mercy nĩ tondũ wa our brother SK icio ciarutwo mwathani harĩa ciauma rathima mĩhuko ĩyo Jehova Ngai ũthiĩ na mbere na kũmarathima na kũmeka wega nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte nĩ watungata ngoro citũ na njĩra nyingĩ kũhĩtũkĩra ũini kũhĩtũkĩra mahoya kĩũngania gĩaku Jehova Ngai na maũndũ marĩa mothe mekwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mothe nĩ makũgocithia rĩtwa rĩaku Jehova Ngai nacio irathimo nĩ citũ mwathani tũgakĩhoya ũtwarane na ithuĩ umagaranie na ithuĩ na ũtwarane na ithuĩ na ũtũhe wendo waku Jehova Ngai na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa matwetereire tũkorwo mwathani twĩ rungu-inĩ wa mathagu maku ũtũhithĩte ho na ũgatũrigicĩria na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo twakĩgatha rĩtwa rĩaku na twakwambararia na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen naguo wega mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru amen. Mwathani agocwo nĩ twakinya mũico wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na niĩ ngũmũtongoragĩria njĩtagwo Naomi wa Mburu wa Wambũgũ na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ kũhonokia na kũhe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo mũgĩe na kiumia kĩega kĩna kĩrathimo kĩa Ngai na tũririkane gũcoka memorial service ya our brother SK at 3 Ngai amũrathime na amwĩke wega. Praise team. Haleluya, nĩtũrũgame twagotea Ngai wa ngai ciothe twagotea